Kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũkorwo hamwe na ithuĩ rĩu tũgĩthiĩ na mbere kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe witũ ona kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Amen. Ũrathime andũ aya othe aku Ngai Kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Muoyo Mũtheru. Igongona rĩrĩ ũrĩtherie na rĩtĩkĩrĩke nĩwe Kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Muoyo Mũtheru. Tũtherio nĩwe na tũrũhio nĩwe na tũharĩrĩke nĩwe tũgĩtonya igongona-inĩ rĩa wamũrani nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai na ningĩ ũtugi waku wonwo haha rĩu ona ũthamaki waku nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩtũũraga tene na tene. Kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Muoyo Mũtheru. Amen. Amen. Nĩgetha mũikare thĩ nĩ ndĩrenda kũmenya kana twĩna aciari a apostle gũkũ. Me gũkũ. Bas, nĩ ngwenda o ningĩ kũũria kana twĩna mũtumia wa apostle gũkũ. Akorwo ekuo hũra irũ. Aciari acio no manyonie na guoko ũguo, aciari a asanti. Ya aciari a mũtumia mekuo. Asante. Thank you very much. Nĩngwenda na mbugĩrĩrio nene mũno mwĩtĩkĩre tũrehe ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩramũrwo ũmũthĩ. Maandĩko makuga atĩ nake Ibrahimu makĩambata mena Isaka kĩrĩma-inĩ makaruta igongona. Nĩndetĩkia hena Ibrahimu ũrĩa wĩho ũrarehe mũriũ ũmũthĩ, tondũ mũriũ nĩwe igongona ti kĩndũ kĩngĩ. Ibrahimu nĩanyite mũriũ rĩu na nĩgetha mambate o kĩrĩma-inĩ, na Isaka ndakahĩtie kũũria atĩ ĩha ngoima, tondũ nĩwe ngoima. Nĩwe ngoima. Gũtirĩ kũũria ĩha ngoima ĩrathiĩ gũthĩnjwo, we nĩwe ngoima. Asante. Nĩngũhoya ushers arĩa maratũmĩka gũkũ, pulpit ĩyo nĩcoke thutha hanini, tũtikũmĩhũthĩra mũno. Ĩcoke haha tu, haha, haha. Asante sana. Nĩgetha tũgĩe na mathabahu. Good. Hau mũrĩ nĩ hega. Thank you, thank you. Ona ũrĩa warutire, ti mũno, ti mũno, ti mũno. Thĩa, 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 thĩa. Yes. Ũrĩa wakire kĩgongona gĩkĩ nĩoĩ biũ, ha mũthikabu mũnene na haya angĩ. Tondũ githĩ to mũramona bado? Asante. Rĩu ndĩrenda kuona atĩ nĩ mwetĩkĩra mũndũ ũrĩa tũraordain kana tũramũra atuĩke bishop nĩwe ũyũ. Ĩĩ nĩwe ũcio. Mũtikiugĩrĩria wega akorwo nĩwe ũyũ. Yes. Bas. Nĩngwenda mũtumia wake oke haha anjĩre kana mũndũ nĩ ũyũ. Hajakorwo nĩ njamba ĩyumĩria gũkũ ta ciana, nĩguo ndona kwĩna andũ aingĩ. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo niĩ ndirĩ ndakinya kũndũ ta gũkũ. Koguo no heyumĩrie mũhuni na ũke uge nĩguo. Waiyĩgo? Nĩ waiyĩgo? Mwathani arogocwo. Mũndũ nĩ ũrĩkũ aya rĩ? Nĩ ũyũ. Ni guza, guza tu, guza tu mtu ni nani? Nĩ ũcio. Etagwo atĩa? Etagwo Samuel Mũini. Ũrore microphone icio mũthuri ũyũ. Itikae kũnegena. Na ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie speaker, ĩgerie gũkorwo gũkũ andũ-inĩ yehere hau mũno. Atĩ etagwo ũ? Etagwo Samuel Mũigua Ndamai. Samuel nda? Samuel Mũigua Ndamai. Ndamai. Ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ nda yake ĩna maĩ. Nini namshtua mpaka tumbo inajaa maji? No rĩtwa? Ama ni kisima ako nayo? Ni kisima mingi ako nayo. Nda yake ina maĩ maingĩ. Ma gĩthima kĩa muoyo. Hallelujah. That's my prophetic name. God bless you. Ĩtĩkĩra kũrũgama. Okoka hawa mũndũ wa Ngai, ĩtĩkĩra kũrũgama hau next. Ndĩrenda mamu wa mwanake ũyũ oke haha na baba wao. Mamu wao na baba wao. Haya. Asante. Ikinyukia ngathĩ ĩmwe thĩ ĩmwe na mũtumia waku. Just one stairs. Thank you. Down, down one more. Asante. Ndĩrenda aciari acio moke nginya ha igũrũ. Na mũtigetigĩre, tigai kũmarehe na guoya. No nengere mũthuri ũcio microphone. Wĩ mwega awa? Njĩra ũrĩa wĩtagwo. Njĩtagwo Johnson Maina Makenye. Ehe. Na kanda ĩno nĩyo kandere yakwa. Kanda ĩno nĩyo yaku? Ĩĩ. Ĩĩ, nyita wega biũ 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 one hau ũguo tũgũkũigua. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nĩ akwĩrĩte nĩ aramũrwo gũtuĩka mũbishopu? Nĩ anjĩrĩte. Na nĩ wĩtĩkĩrĩte ũguo? Ĩĩ ni, nĩkĩo ndĩ gũkũ. Nĩkĩo wĩ gũkũ? Ĩĩ. Andũ aya marĩa ira na Ngai, nĩ harĩ ciũria ngũkũria. Ndauga andũ aya kanitha ũyũ na Ngai he ciũria ngũkũria ta mũthikabu. Ĩĩ. Nĩ wĩtĩkĩrĩte mwana ũyũ nĩ egũtuĩka mũbishopu? Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Na tondũ nĩ mwana waku, Ĩĩ. we nĩ ũgwĩtĩkĩra nĩ egũtuĩka bishopu waku? Nĩ njĩtĩkĩrĩte atuĩke bishop wakwa na nĩ ndĩmwathĩkagĩra. Na tondũ nĩ ũmũĩ e mũnini ekahĩ ekĩhĩ e mwanake nĩ mĩtugo yake mĩega na mĩũru nĩ ũrĩtĩkagĩra we mwene kũmwĩta rĩtwa rĩu Mũ bishop? Ĩĩ niĩ ona mwongera ndĩmwĩte rĩu to ngũmwĩta. Ndũkĩmwĩte. Na rĩu baba rĩ tondũ nĩ tũkũhe mwanake ũyũ wĩra mũingĩ rĩ na andũ aya othe nĩo mekũmũhe wĩra rĩ nĩ egũthiĩ Nyĩrĩ nĩ egũthiĩ Mũrang'a nĩ egũthiĩ Ikamba nĩ egũthiĩ Mĩrũ ona rĩngĩ aheo wĩra atũmwo nĩ thirikari ũngĩgakorwo nĩ ũgwĩtĩte ihĩĩ ciaku rĩ nake akorwo nĩ aheo wĩra nĩ kanitha kana bishop mũnene rĩ nĩ ũkarekera athiĩ wĩra ũcio kana ũgakorwo ũkĩnegena? Ndikanegena ona angĩkorwo nĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona angĩtwo nja nĩ ndĩmenyaga wĩ wĩra-inĩ wa Ngai na Ngai wa kũiganĩra. Thank you. Ma'am, mwanake ũyũ nĩ ũmũĩ? Mũrigainie nake mũciĩ? Aca. Ũyũ nĩwe wathũkirie ũirĩtu wakwa. Ũyũ nĩwe watũma wanangĩke? Ĩĩ ndige gũtuĩka mũirĩtu. Ũguo nĩ mũndũ ũtũmĩte ũnyamare ma? Aca, Wamuona nĩ ũrakena? Mũno makĩria. Nĩ akwĩrĩte nĩ aramũrwo gũtuĩka mũbishofu? Ĩĩ nĩ anjĩrĩte. Nĩ wĩtĩkĩrĩte ũguo? Biũ. Nĩ ũrathimĩte atuĩke? Ĩĩ atuĩke mũruti wa wĩra wa nyũmba ya Ngai. We nĩ ũrĩtĩkĩraga kũmũtĩĩa ta bishofu? Ĩĩ biũ. Nĩ ũkũmũteithia he ciana icio ingĩ ciaku? Biũ biũ. Ũngĩgetana rĩ akorwo nake nĩ rĩtwo agatungate nĩ bishofu kana nĩ bũrũri kana nĩ kanitha ũngĩ wake wĩ handũ kana nĩ arathikana age gũka kĩgomano gĩa ciana nĩ ũkanegena? Hatirĩ thirĩ. Hatirĩ thirĩ. Hatirĩ. Nĩ wamũneana? Ndĩmũneanĩte. Agatungate Ngai. Atuĩke mũtungati wa nyũmba ya Ngai. Na tondũ rĩngĩ atungatĩri nĩ tũharaga rĩ ũgakorwo ndũrĩ ona kĩhũri na nĩ hĩndĩ ũkwendaga indo rĩ angĩgakora mami ndirĩ ndĩ o wĩra-inĩ wa baba na mũgũnda ndũnaumia kĩndũ nĩ ũkamwĩra ona kenda kanaheo? Ndikamũgeka. Ndũkamũgeka. No ngamũrathima. Mũtikiuge ngemi wega cia mami. Rĩu ngwenda mũmũnyite guoko inyuerĩ mũmũhaicie ngathĩ ĩngĩ haha ĩmwe ngathĩ ĩmwe tu inyuerĩ. Na nĩ ndoya kĩnandũ gĩkĩ kĩa maguta nĩgetha ndathima moko manyu ta aciari ndambũrũkĩrĩi moko manyu aciari tu ndarathima moko maya marerete makarera mwana wa kahĩĩ akagimara agatuĩka mũtungati ona rĩu arenda gũtuĩka mũnenanene gũkĩra ũrĩa ararĩ namo moko manyu marorathimwo muonage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai aromũheaga nguo cia kwĩhumba na moko maya matikananyite kĩndũ gĩa kũũra o ũguo mũrerete mũtungati nyũmba yanyu mũrorera nginya athamaki ona itonga na njamba nĩ ũndũ wa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Nĩngũhoya aciari macoke thutha hanini ngathĩ ĩrĩa ya thĩ biũ nake mũndũ ũrĩa ũkumagarĩtie Waiyego kana Mrs. Apostle Bishop elect amũrehe ngathĩ ĩmwe mũtumia ũcio onake mwambatie o haha ngathĩ o ĩmwe tu. Thank you. Kaĩ mũtangĩhũra rũhĩ na ikinya rĩu. Thank you. Ndĩrenda gũka harĩ we Waiyego ũnjĩre wĩtagwo Waiyego mũnyitĩre maiki mũrũgamĩrĩri wake mũtungatĩri ũcio arũgamĩte thutha wake nĩ arathiĩka kamera na nĩwona nĩ mũtungatĩri Bishop Mĩgwi nĩ mũndũ mũnene mũno e thutha waku egũgũthiĩka wothe ekũhana tarĩ we warĩ mũtumia wa ramũrwo. Ũnjĩre wĩtagwo Waiyego. Eva Wayiego. Eva Wayiego. Mother of how many? Mother of how many? Mama ya watoto wangapi? Watoto watatu. Watoto watatu. Bwanako una habari ya kwamba leo anatiwa wakfu kwa kasisi? Yes. Unajua hayo? Najua yote. Umeyakubali hayo? Nimekubali. Umekubaliana na yeye? Yeah. Na tondu atumia ni muhuraga athuri na igokora uguo uguo nduri undu ungitiga kuhunjia tu na kurura kurura ni urikaga uguo? Asa. Okay, twambe tutikane ni ugutiga. Ndimuringaga. Kana ona ndurikaga? Ndimuringaga. Ndumuringaga. Agora ndona ndumuringaga koguo na tigutiga. Ndu ucio ndukoragwo ho. Ndukoragwo thiini wakwa. Na tondu atungatĩri nĩ maumagaraga agoka atarĩ kĩndũ, angĩũka atarĩ hĩndĩ ĩyo gũtindana heo indo kana gũtiunana kĩndũ kũrĩa auma, no ũkamwamũkĩra ta mũthuri? No ngamwamũkĩra ta mũthuri. No tuĩke sincere harĩ niĩ tondũ tũkũmwamũra rĩu na nĩwona ena andũ maumĩte Meru, Ukambani, all over, na hii kanisa itaenea na sisi tuko na yeye tutamsupport. Wewe rĩ, ũngĩhũrĩrwo thimũ mwĩtoro, thimũ ĩhũrwo thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩ single mother atĩ nĩ arwaria mwana na nĩ arenda bishop aume akahoe, nĩ ũkareka athiĩ? Nĩ ngareka athiĩ. Nĩ tũkwenda kũigua wega mũno mũno. Koguo nyita mic wega. DJ, check this mic. Atĩ auga? Ĩĩ, ndĩmũrekaga athiĩ. Ũkĩmenyaga nĩ single mother? Ngĩmenyaga nĩ single mother. Ngari-inĩ yake ũngĩrwo nĩ honwo mũirĩtu wa praise team marorete na Don Home, meciria maku nĩ magatua no nginya akorwo nĩ mehia mathi gwĩkwo. Asa. Nĩ ũkũ-defend rĩtwa rĩa mũthuri waku? Yes. Nĩ ũkũ-defend rĩtwa rĩa kanitha? Ĩĩ. Na tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ thogothogũ, thogothogũ ciaku nĩ ũkũreka cikare o mũciĩ na itigoke na gũkũ? Ĩĩ. Nĩ ũkuga ũguo mbere ya Ngai? Ĩĩ. Kiuge ndahĩta ũguo. Ndehĩta. Na ũnjĩre niĩ ndakwĩrĩra ũguo. Niĩ ndĩ Eva ndakwĩrĩra. Mbere ya Ngai. Mbere ya Ngai. Ona andũ aya. Ona andũ aya. Jehova atuĩke mũndeithia. Jehova atuĩke mũndeithia. Uga amen. Amen. Nĩ ũrĩ mũtumia mũrata waku ũrĩa close ũiguaga atĩ mũndũ ũyũ nĩwe kinyũrĩra ngoro ingĩigua kũrĩra nĩwe ingĩrĩra nake nĩwe kaũndũ, nĩ ũrĩ mũrata ta ũcio gũkũ? Ĩĩ. Eha. Mrs. Chege. Mwĩte, mwĩte. Wa Mũceke. Atwa Mũcene? Mama Mũceke. Oka wa Mũceke. Ũkoha wa Mũceke. Wa Mũceke ndĩrakũria atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ atumia arĩa matũragia mĩciĩ ĩno na haro, inyuĩ arata nĩ inyuĩ mũrehaga ndeto na kũu ndĩmuonire ona marũgama mũno thoko-inĩ, ĩĩ, ona mathiko aka thaa cigana mathiko megũgĩthirĩte thaa inya mathaa matandatũ nĩkũ. Wa Mũceke nĩ ũgatwara ndeto ici gũkũ? Aca. Ĩna ũndore wega, nĩ ũgũtiga kana ona ndwanjĩtie? Wa Mũceke he ũhoro. Ona ndirĩ ndegeria. Ona? Hatirĩ. Ũguo ti kũgeria, ũguo ti gũtiga ona ndũrĩ wageria. Ona ndirĩ ndageria. Mũtumia ũyũ angĩũka gwaku ũkĩrĩraga nĩ ũkamũmĩrĩria? Mũno. Nĩ ũkamũteithia kũhorera na gũcoka mũciĩ? Nĩ ũkamenyerera mbara ciake itigoke kanitha? Na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũhitha njaga yake ta mũrata? Ĩĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmũtĩĩa ta mũtumia bishofu? Ĩĩ. Ũkĩmenyaga rĩu nĩ anenaneneha nĩ mama kanitha, nĩ mama askofu? Ĩĩ. Nĩ ũrĩtĩkagĩra kũmũ-address ta mama askofu? Ĩĩ. Kĩnjĩre nĩ ndakwĩrĩra ũguo. Nĩ ndakwĩrĩra ũguo. Ngai atuĩke mũndeithia. Ngai atuĩke mũndeithia. Uga amen. Amen. He maguta hau. Naomba ile mafuta ingine. Hiyo ingine. Rũhĩa rwakwa nĩ rwagĩrĩirwo gũkorwo na maguta ndungata, menya irio nĩ gũtungata ndĩratungata. Ndĩrenda mwĩhũgũre ũguo nĩgetha andũ mamuone mothiũ, mone wa Mũceke nũ, mone Waiyego nũ, mone mũrũgamĩrĩri nũ, Mone Apostle Bishop elect no na mone mutiri wao no nigetha utuike uira mwega. Riu wa muceke nie ndenda guka hau mbere nguonie uria ugwika. Meha moko maku. Ndarathima moko maya maku. Kuna mkitambaa hapa, sitaki tuharibu hii nguo yake. Bishop Jane, si unajua vile tunafanyanga hizi mambo na Reverend Margaret, mkikaa na huko nyuma kazi itakuwa ngumu hapa, na hawa ni wanawake tutigihota kumatungatĩrwo nĩ Bishop arume mwe hau atumia, hatuwezi. I know kwanza Bishop Jane, Reverend Margaret, hii kazi mnaifahamu vizuri zaidi. Ndenda wanĩrĩria hau tondũ atumia tũkũmũrathima, mũtumia tũkũmũrathima moko. Ndarathima moko maya maku na ndamamũra nĩgetha matungatage ndungata. We watuĩka ndungata ya ndungata, watuĩka mũharĩrĩria wa mũthĩnjĩri, watuĩka mũruti wa wĩra hamwe na mũthĩnjĩri, watuĩka wa gwĩtĩkaga mbu citanakinya kwĩ mũthĩnjĩri gakinya matũ-inĩ maku, watuĩka mũhoreria wa mĩguĩ ĩtanagũtha mũthĩnjĩri. Wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ atumia a atungatĩri ndũgakũritũhĩre. Mwathani arokũhe andũ a gũkwenda ona agũgwĩta mami, andũ megũtũma ũigue wĩna thayũ na makũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Namo maguta maya mamenyagĩrĩre mwĩrĩ waku, mĩrimũ ĩrĩa yũragaga atumia ndĩgagũkuhĩrĩrie. Namo maguta maya matũre magũthakaragia, magwĩkĩraga hinya ngoro, mwĩrĩ na meciria. Hatikanagĩe ũndũ ũngĩtũma ũrakare ona kana ũconorithie wĩra ũyũ. Twakũrigicĩria na thayũ, twakũrigicĩria na neema ya kũ-maintain, ona neema ĩrĩa sustainaga mũndũ nĩgetha ũrũe mbara ya mũtumia wa mũtungati ona ũrĩkie. Ndekĩra mĩromo yaku ciugo atĩ ũngĩgatũmwo ithenya rĩa mũthĩnjĩri nĩ ũgakinyia ndũmĩrĩri o ta ĩrĩa yuma. Namo moko maya maku kũngĩgoka mũndũ ũkwendaga kũhoerwo akore mũthĩnjĩri atarĩ kuo, ũmũhutie namo nĩ akahona nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ. Ndakũgaithia maguta macio kiugaga moko maya nĩ marathime. Ũngĩgathiĩ kũhũra biacara nĩgetha ũheage nyũmba yaku irio rĩrĩa mũthuri waku ũtungata-inĩ, moko maya makainũkia. Ndamathĩrĩria gũciara maita 30, maita 60, ona maita 100 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Amen. Let's appreciate God. Mwathani akũrathime. Moko mau mathirime moko maku, ucoke moko macio ũgarũrũke he wa mũceke. Rĩu haha nĩ ngwenda Mike, tondũ nĩ ngwenda ũrathime wa mũceke, no mũkanie gũgathũkia gwaku, ũmwĩre ndũkananjĩre mũhaka maguta nginya kanua kau. Wa mũceke ndagũkania. Mũkanie biũ. Ndũkanathũkie gwakwa, ndũkanandehere ndeto cia mũcene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrathime. Ndakũrathima, atũrie Ngai, tũtungatĩre Ngai twĩ hamwe. Mũrathimĩre mũciĩ wake. Ndakũrathimĩra mũciĩ waku, mawĩra make, mawĩra maku na ciana na bamĩrĩ yothe. Amen. Mũhake maguta macio ũthiũ, mwendithie wega, na mũre kanua gaku gakinyagie ndeto njega. Ndakwendithia maũndũ mega, kanua gaku kanginyagĩre ndeto njega cia gũtwarithia injiri, no ti cia mũcene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na ũkinya kanua-inĩ, hutia nginya kanua kau. Yes. Gaka kanua tũngĩkaria, tũtikaragie ciene, twaragie ũhoro wa Ngai na ũrĩa kanitha tũgũthiĩ na mbere na ciugo cia kũnjĩkĩra hinya, ona kwĩna mathĩna ũkanjĩkĩraga hinya na nĩ tũrĩtoragia. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. God bless you. Wa Muceke ordained. Thank you. Wa Muceke thi oikare thi maguta macio mangĩ nĩ maku mam wĩhake nginya njuĩrĩ. Ngai witũ arotũma wonaga wega. Atungatĩri tambũrũki moko manyu haha, korwo wĩ mũtungatĩri o wothe. Jehova turie maru mamitũ, turie maru haha mbere, turie maru hena kaindo ku Bishop Migwi. Wewe nikikosa vitu hapa Bishop Migwi, wewe na niwe next. Yes, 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 turia hau mami witũ, turia hau. Ngai Ithe witũ, ndungatĩri moko haha, tungatĩri atumia, mũhutie mũtumia nginya njohero nginya mũgongo, atungatĩri atumia, wanaume mkuze kichwa tu, lakini wasichana, wanawake, atungatĩri arũme mũigĩrĩre mũgongo mũtwe tu, guoko kũngĩ kana muwe moko na igũrũ, atumia mũnyitei, mũthiũrũrũkĩriei, mũhĩmbĩrĩriei. Jehova Ngai, twarathima mũtumia ũyũ nĩ ũndũ waku Ngai, ona nĩ ũndũ wa tha iria ũtũiguagĩra, O rĩu twamũra mũthuri wake nĩgetha atuĩke mũthĩnjĩri mũnene. Yes. Namo maguta maya twamũitĩrĩria maroruta wĩra thĩinĩ wake. Oh, yes. Maromũhe ngoro njerũ. Yes. Maromũtua nyina wa ciana Yes. iria ciarĩte na ataciarĩte. Hallelujah. Maromũtua nyina wa itũra, Yes. ona nyina wa rũrĩrĩ, ona nyina wa mbarĩ, Yes. ona nyina wa mũhĩrĩga, Oh, yes. ona nyina wa kanitha. Mũhe riri, Yeah. mũhe ũtonga, Yes. mũhe mĩgũnda ĩgũciara, Yeah. mũhe ciana ikũmuma na thome, Okay. mũhe ciana ikũmwenda, Hallelujah. mũhe ngoro nene, Yes. akirĩrĩria arĩa ogĩ, Yeah. ende arĩa irimũ, akiuga arĩa acokereru, Yeah. arogĩa ihinda rĩa gũthikĩrĩria. Yes. Mũhe patience mwathani, Oh, God. no mũiyũrie mĩtheko ĩrĩa arĩthekagio nĩ ciana Yeah. cia kĩroho na cia mwĩrĩ. Hallelujah. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai, Yes. ona maguta marĩa twamũitĩrĩria ũmũthĩ, Oh, hallelujah. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Eh. ona Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen, Amen. amen, amen. Tushangilie Amen. Bwana, tushangilie Bwana vizuri Amen. kanisa. Thank Amen. Wonderful. Mushikeni vizuri hapo makasisi, alafu mteremshe tu, atakaye chini kidogo, ako chini ya mafuta nyingi, amezalika, amekuwa mama wa kanisa. Tumekupatia taifa, tumekupatia nchi, tumekupatia kanisa katika jina Yesu Kristo. Mpasha nafasi kidogo. Thank you. Asikae bali na mimi, huenda nikamhitaji hapa tena. Si tunasonga? Tunasonga. Sasa mũndũ ũcio mũrũgamĩrĩri witũ etagwo Bishop Bishop Rufus, naomba urudi nyuma hatua moja. Amen. Na hicho kijikaratasi kiko na nini ndani yake? Okay, shika tu, shika tu. Asante. Haya. Reverend Mureithi, nafikiria sasa mko set tuonge tufanye hii maneno. Sawa sawa. Mũndũ wa Ngai ndoka harĩ we rĩu. Rĩu nĩwe tũrenda kũruta level ĩrĩa ũrarĩ tũkwaũre nguo ici na tũgũtware level ĩngĩ nĩgetha njĩtĩkĩrie andũ aya maikare thĩ. Ndĩrenda mambe marũgamie ũguo tondũ nĩ aira. Niko na swali moja nataka kukuuliza. Pastor Tito Abethi Mwira, Martini, Janet ye haha e Mwira, aini athuri a kanitha na athĩnjĩri, ona kĩnyua thimũ e haha e Mwira, atĩ ciũria ici na nĩ arata aku aingĩ haha nĩ wacokia and you answer me correctly. Na nĩkĩo itanenda tuonane nawe mbere tũrĩe na tũnyue, ta ũrĩa ũrendete tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nawe, na niĩ ndĩrarega. Na nĩ kũrega biũ, tondũ mũngĩmenyana na kĩhĩ mbere ya gũkĩruithia nĩ mwamenyerana, ũgakĩruithia ũrĩa kĩrenda, kana kĩricũkwo, kana kiugage nĩ kĩraigua ruo ũgagĩcaĩra. Nĩkĩo ndĩraregire. Rĩu thutha ũyũ tũkũrĩa nginya ng'ombe. Eh. Now, ngoro yaku nĩ mwĩto ĩnaguo kana nĩ kwĩrirĩria wĩrirĩirie? Nĩ mwĩto. Umesikia hiyo sauti ikihumiza? Kabisa. Uko na huo uhimizo? Kabisa. Nĩ ũĩ biũ atĩ wĩra ũyũ ti wa mwago? Ti itherũ. Nĩ ũĩ challenges ciaguo? Kabisa. Nĩ ũĩ kũrarĩra? Mũno. Nĩ ũĩ gũthiĩ magũrũ? Mũno. Nĩ ũĩ kũigĩrĩrwo igenyo? Mũno. Nĩ ũĩ kwĩhĩtĩrwo? Mũno. Nĩ ũĩ kũrara thĩinĩ? Ĩĩ. Nĩ ũĩ gũkĩrĩrwo nyũmba gwaku? Ĩĩ. Nĩ ũĩ gũkirĩrwo? Ĩĩ. Nake kĩratũma ndaigua gũkirĩrwo karora mũtumia. Nĩ ũĩ mbara cia hunjia wenzako? Mũno mũno. Nĩ ũĩ gwatũrĩrwo kanitha nĩ ciatũragwo? Makĩria. Nĩ ũĩ ũguo? Ĩĩ. No ũrere ũmwe haha o aya acoke oe gĩkundi na athi nakĩo? Ĩĩ. Ngoro yaku ĩ ready gũkua ruo hĩndĩ ĩngĩ, tondũ korwo nĩ niĩ we at your age nĩ ingĩakorwo ngĩbanga kũritaya. We nĩ kũingĩra ũrenda kũingĩra. Ĩĩ. Nĩ wĩthukĩtie ũkaigua nĩ ũgũka biũ, nĩ ũkũhota biũ? Nĩ ndĩraigua na ngoro na meciria na mwĩrĩ wakwa nĩ ngũhota. Ngai atuĩka mũgũteithia. Ngai atuĩka mũndeithia. Ngai amen. Sawa. Angĩkorwo nĩguo niĩ nani ndĩ haha ta mũthikabu, nĩgetha ngũtue ũtuĩke mũthikabu. Nĩguo. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Rĩu watuĩka bishop rĩ, tondũ bishop nĩ wĩra mũnene. By the way, ũkorwo wĩ apostle no wĩra ũrarĩ o mũhũthũ mũnini, injiri hapa na pale, huduma hapa na pale, deliverance here and there. Rĩu no ũkorwo watuĩka bishop rĩngĩ maũndũ mangĩ nĩ mekũrema, rĩngĩ ũgũtigĩra anake tũmawĩra tũnini tũnini, tondũ nĩ tũgũkũhe ũhoti, ũbatithanagie, ũhithanagie mohiki, ũthikanage, ũhingũrage nyũmba, ũitagĩrĩrie thamaki maguta. Rĩu nĩ ũkũreka aya angĩ mahihie? Mũno. Nĩngũreka mahuhie. Na aciari arĩa aku mauma haha nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmatĩĩa. Kũmatĩĩa makĩria. Ndũkũ-print baji wĩkĩre haha nĩgetha baba wanyu agwĩta ũkamwĩra soma rĩmbo. Aca. Atĩ wĩ bishofu? Aca. Nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmwĩta mami? Makĩria. Na baba? O mũthenya. O mũthenya. Nĩ ũgũtĩĩa mũtumia waku kana rĩu ũrĩ muorotaga atĩ akwarĩria kana agwĩtia maguta ũkauga do not touch the anointed one. Eh? Nĩngũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ta mũtumia wakwa. Na nĩ ũrĩkoragwo ho rĩrĩa arakũbatara. Makĩria ya mothe. Tondũ nĩ mũndũ na nĩ mũirĩtu mũnini. Ĩĩ. No akorwo agĩkũbatara nawe wĩ kĩrĩma thikũ 40. Guo. Thikũ 40 mũtumia wawe wĩ kĩrĩma igũrũ 40 days. Ũkamenya wehinga irio tiwe. Okay? Ĩĩ, nĩ gũtheria. Ũrimũ ũcio wĩna atungatĩri matukũ maya ti wĩhingĩte thikũ 40 mũtumia thikũ kũigĩra guoko ũkamũra don't touch the anointed one. Thou shalt. Ũthiĩ ũkũrane hau. Kũroga gũtuĩka ũguo. Yes. Kanitha citũ tutihana our brothers in Catholic arĩa madikĩrĩaga total celibacy. Ithuĩ tũkoragwo ũtungata-inĩ na bado twĩna atumia. So you have two people to serve. Church na kanitha nĩ mũhiki wa Kristo. Nake wa Iego nĩ mũhiki wa Maina. Wa Maina. Koguo menye mũkaguo nĩ wa Iego. Kanitha mũrũme nĩ na Kristo. Koguo ndũkehothe gũkũ mũno ũtekũ. Nde kũrĩa kũngĩ. Ũtego waku ũkĩrorera mũndũ mũka. 100%. Nĩ ũhoro wa Mose. This is a commissionment, it's a commissioning, it's an appointment. Nĩguo. Kũrĩa nĩ mũtumia waku. Nĩguo. Don't rebuke her or reprimand her in the presence of your members. Nĩguo. Kama ako na makosa kando ya hema. Nĩ kweli. Nĩguo. Nĩguo. Mheshimishe kama first lady of the church. Nĩ kweli. Na nĩheo korwo hehega. Thank you. So will you be a father to your children? Mũno makĩria. Nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtuĩka baba? Ndũire ũguo na ndigũcenjia. Ndũgũcenjia rĩu ũkĩrĩ mũbishop mwana ndagakũhutia nĩ kũmwĩra ĩ thenga. Aca. Eh? Gũtingĩcenjia. Ĩ kana kangĩũka gakũrute kara na nĩ hĩndĩ ũrenda kuma nyũmba ndũkwamba ũgatharie haro. Nginya wĩkage mĩnyũnyũ. Atĩ nĩ kahutia maguta. Ĩ gũtingĩtuĩka ũguo. Kuna swali la kuuliza huyu bwana? Tugati. Nĩ kũringĩrĩrio kana nĩ kwĩyendera? Nĩ niĩ kwĩyendera. Ona ti kwĩyenda nĩ kwĩhotha. Nĩ kũringĩrĩrio kana nĩ kwĩyendera? Nĩ niĩ kwĩyendera na ngoro. Nĩ ũgũtungata andũ aya na rwendo ũtekũhurunja ũgĩcokanagĩrĩria. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njĩtĩirwo nĩ ngũrutaguo. Nĩ ũgũtĩĩa anene aku. Nĩ ngũmatĩĩa mũno makĩria. Nĩ ũrĩmathĩkagĩra. Na ngenyihia mũno makĩria. Nĩ ũkuona wĩ mũiganu. Makĩria. Ũrĩgitagĩra njaga ciao. Ĩĩ. Arokũrathima. Amen. Mungu akubariki sana. Let's appreciate him. Oka Bishop Jenny haha. Mũndũ ũyũ mũrie kĩũria kĩu hakuga ũria JJ mũrie nake. Bwana asifiwe. Amen. Karibu ofisi ya bishofu. Andũ arĩa ũrĩtungatagĩra rĩrĩa kũrĩũkaga mũndũ tarĩ kĩndũ nĩ ũrĩmũhoyagĩra. Mũno. Nĩ ũkũmĩrĩria mathĩna ma gũcambio na kũnyararwo. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Nĩ ũrĩmagĩrĩria gũtiga mũciĩ waku ũgathiĩ kũhunjia kũndũ gũtarĩ kĩndũ. Biũ nĩ tũkũiguanĩra hau. Ũngĩgetwo nĩ mũndũ ngari yaku ĩtarĩ na maguta na nĩ mũrwaru ũgathiĩ kũmũhoera. No nginya. Ngai arokũrathima. Amen. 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 Oka Margaret. Ngai nĩ egũtwamĩria no maguta ma o bishop no nginya matũme kwarame ti maguta manini. Asante Reverend Margaret, mũndũ arenda gũtuĩka mũnene gũgũkĩra atakuwa mũndũ ũcio wakwa we nĩ ũgwĩtĩkĩra? Nĩ ngwĩtĩkĩra tuĩke nĩ ngwĩtĩkĩra tuĩke mũnene wa. Koguo mwacemania handũ hakorwo gĩtĩ no kĩmwe we ũgaikarĩra? Ĩhĩ ngarũgama gaikarĩra. Okay, ndũkĩmũrie kĩũria kĩrĩa ũkwenda kũmũria. Ngũkũragia atĩrĩ ndĩnyihĩtie mũno. Twagwĩta nĩ ũrĩtwĩtĩkaga ithuĩ twatigwo na thutha. No nginya na ngatĩĩa ũndũ ũcio na njĩra ya kĩhoto. Ngai agũtũũrie. Martin wa Janet, pengine uko na swali ya kuuliza huyu bwana. Tito, Pastor Tito of Beth. Noiganeire. Reverend Murithi, uko na swali kumuuliza huyu bwana? Mimi nitamuuliza. Ehe. Reke ndĩmũũrie. Mũtungatĩri, mwathani agocwo. Agocwo Jesu. Nĩ ũrĩtĩaga watho wa bũrũri na wa thirikari. Mũno makĩria. Kũngĩũka mũtungatĩri wa kanitha ĩngĩ mũnene gũgũkĩra rĩ, nĩũgokĩria gĩtĩ nĩgetha aikarĩre? Cokera rĩngĩ. Kũngĩgathiĩ handũ gũtungatwo nĩ mũtungatĩri mũnene gũgũkĩra, nĩ ũkamũkĩria gĩtĩ aikarĩre? Nĩngamũhe, ngamũhe kamweke. Ũgũka ũrore andũ arĩa, ũgũka ũrore andũ aya, ũngĩkahenania ti nĩ wahenia nĩ andũ aya mbere ya Ngai, na ũngĩgatungata wega ngoro ciao, ũgacikinyia itũra. God bless you. Let's appreciate him. Amen. Aya, nĩnguonete twĩ na mathaini rũ. Ũka, ũka ndingwenda ũtigwo hau thutha. Nĩ wega ũkĩmũrie nĩ ũrĩhũragĩra mwana. Ũka mami. Ĩĩ no ũremwo nĩ kũrĩria na kũu. Eh? Soto. Ũka haha hakuhĩ na mũrũguo. Mwathani akumio. Ũyũ mũrũguo haha. Arenda gũtuĩka mũthikabu na nĩ ũmũnete mwana. Ĩĩ. Ndĩmũnete. Ona ndĩmũneaga o hingo ciothe ona ndĩtoro. No Ehe. no ndĩmũhoyagĩra atĩ manyitane. Ehe. Na nĩ ũmũrathimĩte. Mũno makĩria. Na atuĩke mũbishopu. Mũno. Na ĩ mũthoni guo. Ĩĩ. Yagĩkorwo he kanyamũ atarĩkĩtie na rĩngĩ. Ĩ? No gaikaikare nĩ ũkũnegena. Ĩĩ. Nĩ ũkũrathima ciana ciao. Ciao ciothe nĩ ndathimaga. Ona thutha ũyũ. Ĩĩ, hingo ciothe no ndĩmahoyagĩra manyitane na maramĩrwo nĩ mĩhaka. Mũnyite guoko. Mũrathime ũguo. Ĩĩ, nĩngũrathimĩte na nĩngũrathimaga o hingo ciothe atĩ mũnyitane na waiyo kwa biũ. Ĩĩ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe ithuothe. Ngai amũrathime amwaramĩrie mũhaka. Ĩĩ, nginya ciana cianyu ikorwo i hamwe na ithuĩ. Ameni. Maitũ ta mũthikabu nani ndoya kĩnandũ gĩkĩ kĩa maguta nĩgetha ndathime moko maku. Ndagwathĩrĩria tambũrũkia moko ũguo ũkũrĩ ũkũrũ wĩna thayũ na mĩrimũ ĩrĩa ĩgiaga aciari magĩkũra ndĩgakorwo hamwe nawe. Magego maku Ngai akũhe ma kũrĩa indo iria ũgwetherwo nĩ ciana ici warathima. Oh, yes. To ti itherũ nĩ mekũgĩa indo cia gũkũrehera. Ĩĩ. Nawe nĩ ũrĩrĩaga wĩ mũkenu. Yes. Kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. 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 Cokei mami hau. Rĩu kumania na hau nĩ ngwĩtĩkĩra tũthiĩ na mbere na ithoma rorete na gũkũ Bishop elect nĩ tũthiĩ na mbere na maandĩko. DJ, DJ, rekei tũhorere, rekei tũhorere thĩinĩ wa thama 28 mwari wa mbere ũkoigana rĩrĩ wĩreharehere Harũni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe. Wĩreharehere Harũni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe. Hei gĩtĩ. Rĩu nĩ ngũhoya ũcio mũrũgamĩrĩri wake acoke thutha hani amũteithũke biũ tondũ rĩu nĩtwamũreharehe hakuhĩ na ithuĩ. Hamwe na ariũ ake, ũmwamũranie na ciana cia Isiraeli. Nĩ mwamũranie na ciana cia Isiraeli. Ũngĩrora nĩ ũkuona rĩu nĩ hagĩa ũtiganu mũnene mũno gatagatĩ-inĩ kanyu. Nĩ twamwamũranie na inyuĩ. Nĩguo andungatagĩre. Nĩguo andungatagĩre woka gũtungatĩra Ngai. Anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. No nyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. Ta wĩhũgũre gũthiũrũrũkie maitho kũrĩ andũ aya. Nĩ wehera kũrĩa uma. Na nĩkĩo twagũtindia na kũu tũtingĩrekire ũke haha. Rĩu nĩ wamũranio nao, warehwo haha ũnyite wĩra wa ũthĩnjĩri Ngai. Nĩguo naguo ũguo nĩ ta kuga Harũni na ariũ ake Nadabu na Abihu, Eleazaru na Ithamaru. Johana 13 mũhari wa 3 koiga Jesu agĩka atĩrĩ akĩmenyaga atĩ Ithe witũ nĩamũnengerete maũndũ mothe Agĩkĩmaiga moko-inĩ make na atĩ kuma nĩoimire kwĩ Ngai na gũthiĩ agathiĩ o kwĩ Ngai. Agĩũkĩra akiuma metha-inĩ akĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ. Akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria agĩkĩoha njohero. Agĩcoka agĩkĩra mbakũri maĩ akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmagiria na gĩtambaya kĩu eyohete. Nake Jehova inyanya Alawi inyanya. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, oya Harũni na ariũ ake me hamwe nake ona nguo cia wĩra wa mũthĩnjĩri na maguta marĩa mataiganĩrĩirwo na ndegwa ĩrĩa ya igongona rĩa mehia na ndũrũme iria igĩrĩ ona gĩkabũ kĩrĩa kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Ũcoke cokanĩrie kĩrĩndĩ gĩothe mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Musa agĩĩka o ta ũguo Jehova amwathĩte, kĩrĩndĩ gĩgĩcokanĩrĩrio mũromo-inĩ wa hema. Nake Musa agĩkĩra kĩrĩndĩ kĩu atĩrĩ, ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa Jehova aathanĩte wĩkwo. Nake Musa agĩtwara Harũni na ariũ ake akĩmathambia na maĩ. Ithe witũ, ndoka oro mbere-inĩ yaku ndĩhotorete mwĩhotoro njohero ona gĩtambaya nĩ ũndũ Harũni nĩagucio ehera harĩ andũ na nĩgetha athambio ona maĩ na nĩgetha athere. Magũrũ maya twamathambia na cumbĩ nĩgetha magĩe kĩrĩkanĩro na cumbĩ atĩ nĩtuohorania mwana ũyũ na ndĩra iria ciothe cia ũũru cia arĩa me muoyo ona arĩa makuĩte, cia arĩa mamũthũire na arĩa mamwendete. Ũndũ wothe negative in his life, kana umanĩte na rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo, kana umanĩte na kũrĩa agũranĩte, kana kũrĩa nyina umĩte, kana kũrĩa ithe umĩte, twaotua na ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ. Namo maguta marĩa maunangaga icoki, twaunanga nuks ciothe na mĩkoci na maũndũ marĩa mothe mandirwo makinyĩraga mũndũ, ona maroho marĩa maugaga ndangĩtoria, ona mũkanda ũrĩa wa gũthima ũrĩa ũthimagĩra mũndũ harĩa atangĩkĩra. Nĩkĩo twanyita magũrũ maya twamathambia o ta ũrĩa Mwathani thambirie arutwo ake agĩtangatha atĩ andũ aya nĩ atheru. Na tondũ kĩrĩa warathimĩra mũndũ akĩnyitaga na magũrũ, ndakĩrathima magũrũ maya kũrĩa magathiĩ. Mangĩgatonya kũndũ kwĩ mbara gũkagĩa thayũ, mangĩgakinyanga kũndũ gwĩ gĩkuũ gũkagĩa thayũ, mangĩgakinya handũ haharaganu hagacokanĩrĩra, mangĩgakinyĩra mũndũ mũthinĩkanie akinyanga tĩri ũmũthĩ reke kũmenyeke kwĩ ndungata angĩkarũgamĩtie mbura ĩgoka, angĩgakania rũhuho rũkarũgama, angĩkagera bara ĩkuagĩrwo nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩria magũrũ maya Mwathani gĩkuũ kĩu gĩgathenga, angĩkakinyithangia magũrũ handũ he black spot mĩtino ĩkehera hau nĩ ĩgathama. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twarathima magũrũ maya nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Amen. Kwa Ngai na tuthiĩ na mbere na nyuma ikino ndĩreciria twĩna nyingĩ. Amen. Ngwenda tũthiĩ faster ntungati. Ĩĩ. Ndari 23 nake Jehova akĩarĩria Musa na Haruni kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Horu mũhaka-inĩ wa bũrũri ũcio wa Edomu akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ Haruni egũtũranĩrwo na andũ ao arĩa manakua, nĩ ũndũ ndagatonya bũrũri ũcio hete ciana cia Isiraeli, nĩ ũkorwo nĩ mwanemire mũkĩrega kũigua ũhoro wakwa kuuma ma Meriba. Ta kĩoe Haruni na Eliazaru mũrũwe ũmatware kĩrĩma-inĩ kĩa Horu igũrũ, ũcoke ũcume Haruni nguo ciake ũcihumbe Eliazaru mũrũwe, tondũ Haruni nĩegũturanĩrwo na andũ arĩa manakua. Ũyũ araturanĩrwo na arĩa manatungata na arĩa manakua mĩĩrĩ nĩgetha roho atũre. Hallelujah. Mũndũ wa na thĩiniĩ nĩwe ũgũkua, nake mũndũ wa na igũrũ atũre nĩgetha atungate Ngai. Yes. Na nĩkĩo nĩ tũgũgũcuma nguo ĩno, ti nĩgetha ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ, no twagũcuma nguo ĩno nĩgetha wehere riri-inĩ ũcio tũgũtware riri-inĩ ũngĩ. Rĩu kuma na ndagĩka ĩno ndũrĩ apostle anymore, nĩ twakũruta nguo ĩyo. Rehe nguo ĩyo, rehe nguo ĩyo na mũhe sprinkler kindly ĩmĩnyitĩte ũguo. Nguo ĩyo nĩ twamũkũruta na nĩ tũkũrathima nguo ĩno nĩ ũndũ wa matukũ marĩa watungata nayo, na twamĩrathima nĩgetha ciana-inĩ ciaku irio ciarĩte cia kĩroho ũrĩa ũngĩenda kũhe na kũgaĩra maguta mau no ũmũgaĩre. Nĩ ngũhaya mama kanitha oke haha nĩgetha amũkĩre nguo ĩyo, ũmĩnengere ndungata moko-inĩ mayo, nake anengere mũtumia wake, na kũngĩgĩkinyĩrĩra he mwana ũmwe waku wa kĩroho ũngĩenda kũhumba no ũmũhumbe nguo ĩyo twakũruta, tondũ nĩ nguo ndathime na nĩ ndamĩamũra rĩngĩ ĩrute wĩra wa apostle kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Paulo atuoke mũrĩnĩ Hold Peter Tito mcokana nguo ĩyo after the photo. Ndakũtheria rĩu tondũ nĩ twakũruta wĩra-inĩ ũrĩa ũratũire mbere. Maguta maya na maĩ maya ma baraka marogũtheria nĩgetha ũingĩre wabici ĩyo ĩngĩ, marogũtheria nĩgetha ũtuĩke mũbishofu, marogũtheria nĩgetha ũtuĩke mũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Mũriũ na Muoyo Mũtheru. Na Paulo atuoke mũrĩnĩ Jesu ageithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petero na Jakubu na Johana irama akĩmũgaĩra hinya mũingĩ. Amen. Amen. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya Haruni na ariũ ake me hamwe nake, ona nguo iria cia wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai, Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya Haruni na ariũ ake me hamwe nake, ona nguo iria cia wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai, na maguta marĩa maitanagĩrĩrio. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũto ũtokũrimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo na nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio ma. Amen. Thutha wa ũguo Belishazaru agĩatha andũ ake makĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau, makĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau na agĩkĩra kĩrengereri gĩa thahabu ngingo, naguo ũhoro wake ũkĩmenyithio kũndũ guothe atĩ nĩwe wĩtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya Haruni na ariũ ake me hamwe nake, ona nguo iria cia wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai, na maguta marĩa maitanagĩrĩrio, na ndegwa ĩrĩa ya igongona rĩa mehia, na ndũrũme iria igĩrĩ, ona gĩkabu kĩrĩa kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Ũcokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩothe mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Musa agĩgĩka o ta ũguo Jehova amwathire, kĩrĩndĩ gĩgĩcokanĩrĩrio mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Nake Musa akĩra kĩrĩndĩ kĩu atĩrĩ, ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Jehova aathanĩte wĩkwo. Nake Musa agĩgĩtwara Harũni na ariũ ake hau, akĩmathambia na maaĩ, agĩcoka akĩmũhumba kanjũ na akĩmuoha mwĩhotoro. Nĩ ũguo reke nĩ tũkũrathima nguo ici cia kũhumba ndungata nĩguo ĩnenehagio, ĩgĩage na riri, ĩgatĩĩkaga harĩa hothe arĩthiaga agĩtungata obici-inĩ ĩno ya mũthikabu. Nĩ twarathima nguo ici, twaciamũrania na iria ingĩ cia maruga mangĩ, ciamũra ituĩke cia ndungata, na rĩrĩa rĩothe arĩciĩkĩraga Ngai nĩ arĩmũiguaga, nĩ tondũ nĩ mathaga ma wĩra, nĩ ebodi na nĩ nguo cia ũtungatĩri. Twacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, na tũgũcitheria na Mwana na Roho Mũtheru. Rĩrĩa rĩothe arĩciĩkĩraga arĩnenehaga, akagĩa na riri, agatĩĩkaga rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru, nĩguo twahoya. Amen. Agĩkĩoya akĩmũhumba kanjũ na akĩmuoha mwĩhotoro na akĩmũhumba nguo ĩrĩa ĩngĩ ndaya, akĩmwĩkĩra ebodi, ningĩ akĩmuoha mwĩnyitio ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi, akĩmũhotora naguo. Ningĩ akĩmwĩkĩra gakuo ga gĩthũri, nako gakuo kau ga gĩthũri agĩgekĩra Urimu na Thumimu. Ningĩ Harũni na ariũ ake ũmatware mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano, ũmathambie na maaĩ. Ũcoke woe nguo icio ũhumbe Harũni kanjũ ũcio na nguo ĩyo ndaya ya ebodi na ebodi yo nyene ona gakuo ga gĩthũri. Thutha wa ũguo ũmũhotore mwĩnyitio ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi na ũmwĩkĩre kĩremba mĩtwe, nako gatanji karĩa kamũre ũgekĩre kĩremba-inĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo coke woe maguta ma gũitanĩrĩrio ũmũitĩrĩrie mũtwe, o nao ariũ ake ũmarehe ũmahumbe makanjũ. Ningĩ ũkamahotora mwĩhotoro mĩhotoro, ũhotore Harũni we mwene na ariũ ake, na ũmohe tũkũbia mĩtwe, magĩtũũre marutaga wĩra ũcio wa athĩnjĩri Ngai, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmagĩrĩrwo tene na tene. Ũguo nĩguo ũkamũra Harũni na ariũ ake ũmatherie. Turenda gukinya kũmũitĩrĩria maguta nĩgetha tũcoke tũcoke hau ha kũmũhumba nguo icio. Nguo icio nĩ ndathime na cirĩ haha ciothe, no nĩ twakinya hau Samueli aririo, na nĩ ngũhoya. Haya, nake Jehova akiuga atĩrĩ, Mwanake wa Jesi wĩkaĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Mwanake wa Jesi ta wĩkaĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Abinadabu mena Shama mũrũ wa ithe na Eliabu mũrũ wa nyina mũkahe Samueli. Ngai akĩra Samueli andiramenda. Samueli akĩũria kana nĩ arĩ mwanake ũngĩ. Amen. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkira ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Jehova, roho waku ũroikũrũka na hinya mũingĩ mũno, tondũ rĩu Samueli nĩ aiyũrĩtie rũhĩa maguta, naruo rũhĩa nĩruo rũrũ rũgĩitĩka maguta igũrũ rĩa mũtwe wa ũrĩa ugĩte nĩwe. Rĩu nĩ twamũitĩrĩria maguta maya Ngai, nĩgetha kumania na ndagĩka ĩno mũndũ ũyũ atuĩke mũgathithi, mũndũ ũyũ atuĩke mũbishobu, mũndũ ũyũ atuĩke mũthĩnjĩri. Maguta maya maroambia wĩra reshendaramayanderere. Jehova, ũramũiguĩra tha, ũramũikũrũkĩria roho mwerũ, maguta merũ. Mũndũ arohananagia, arohunjia injiri, aroringa ciama, arotuithania macira, arorathimanaga, arorathima ihiko, arorathima manyũmba, aroiyũkia ciana, arohingũra makanitha, aroamũra athuri a kanitha, name of Jesus. Mwanake wa Jesi ta wĩkaĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Mwanake wa Jesi ta wĩkaĩke na ihenya na ihenya Hinya waku mũciĩ kũrĩ ũroharũrũka na ũhoro hinya mũingĩ. Thema mbere gũthaitha Ngai handũ-inĩ ha mũtungatĩri. Ũrocĩa maguta mayo nawe o ta ũguo manyũrũrũka kuma mũtwe-inĩ wa Harũni nginya nderu-inĩ ciake nginya nyanjo-inĩ yake nginya mahutia tĩri. Maguta mau marohutia kĩgongona gĩkĩ, marohutia andũ arĩa me gũkũ. Wakorwo kuma na mũrwaru ahone, wakorwo kuma mũndũ ena thirĩ ũrorĩhwo, ũrĩa mũteng'eri arahurũka, ũrĩa mũrume arorathimwo, ũrĩa mũmeni arwendwo. Maguta mau maroanjia wĩra rĩu. Nĩguo Jehova. Roho wa Ngai cera na hinya mũingĩ toguo aharũkire igũrũ rĩa Daudi, ndatuĩkire mũrĩithi wa ng'ondu rĩngĩ, agĩtuĩka mũthamaki wa rũrĩrĩ. Rũthanju rwake rũgĩtuĩka rwa kũũraga Goliathũ na ihiga rĩake na kĩgũtha kĩrĩa gĩothe ndungata ĩno ĩratũire nakĩo. Mothamaki wothe ũrogĩikũrũkĩria hinya, mahiga make marwagĩa hinya, igũtha ciake irogĩa hinya, mĩhuko yake ĩrogĩa hinya, thanju ciake irogĩa hinya, mũcenjia wothe, mũtumia wake, ciana ciake, maguta maya-rĩ maromacenjia othe. Hallelujah. May it happen to them all. Hallelujah. O ũmwe na athĩnjĩri Ngai arĩa me haha, Nĩguo Ithe witũ. ona kĩgongona gĩkĩ gĩ gĩothe Hallelujah. kĩrogĩa na maguta macio Mwathani, Nĩguo mũthamaki. kĩrogĩa na maguta macio Ngai, Nĩguo Ithe witũ. kĩgongona gĩkĩ gĩothe Nĩguo Ithe witũ. kĩrogĩa na maguta macio Ngai, Hallelujah. kĩrogĩa na maguta macio. Nĩguo Jehova. Ndacĩa maguta macio Oh, yes. kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩothe Yes. kĩrogĩa maguta macio, kĩroiyũrwo nĩ maguta macio, ona nguo ici ciake Oh, yes. irogĩa maguta macio Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maguta macio marocanga gũkũ, marocanga Mwathani, marogĩa nyũmba ĩno, marotherera kũrĩ aya, Yes. marogĩa namo, Yes. ona arĩa othe mokire, ona athĩnjĩri, Yes, Lord. ona arĩa mahũraga indo, ona spika ici, Yes. ona mahũa maya, Hallelujah. ona mondo ciake Yes. cia gũkua mabuku, Yes. ona mĩhuko yake. Yes. Maguta maya nĩ ndamaheana, Oh, yes. nĩ ndamarekereria. Hallelujah. Kĩrĩa gĩothe kĩanahithwo nduma-inĩ Hallelujah. gĩtarĩ kĩoneka, Yes. kĩrĩa bamĩrĩ yao ĩtarĩ yagĩa, Oh, yes. arogĩa rĩu. Jesus Kĩrĩa name. bamĩrĩ yao ĩtarĩ yanyita, Yes. aronyita. Kĩrĩa matarĩ marĩa na mũtumia wake na ciana Oh, my God. marorĩa rĩu. Arogĩa Harĩa Ngai. andũ matakinyaga arokinya na ahĩtũke, Arokĩnya harĩa Jehova. magongona matakinyaga tacia, Nĩguo Ithe gĩkĩ witũ. kĩrohĩtũka. Twaita maguta, twaita maguta, twarĩria tĩri ũyũ, Hallelujah. twamũnyitithania na tĩri ũyũ Nĩguo na mũthamaki. kĩnandũ gĩkĩ Mwathani Yes. gĩkunũrĩtwo nĩ ũndũ waku, Yeah. gĩkaiyũra maguta Yes. atĩ nginya metha-inĩ ya kũgwatia matawa, Yeah. ona itĩ iria arĩikaragĩra, Yes. ona mĩcumaa, ona ũbani, Nĩguo Ithe witũ. ũndũ wothe ageka. Yes, Lord. Ngai witũ wĩna maguta, Yeah. twamũnyitithania nginya na tĩri Yes. wa tacia, Yeah. marogĩa mĩgũnda, Oh, yes. marogĩa ng'ũndũ, Yes. marorathimwo nĩwe. Yes. Maguta maya maroruta wĩra. In the name of In the Jesus. name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May the anointing work on you. Remoko yande. May you receive what God has given me. Oh, yes, Jesus. I release to you what God has given me. Yes. I release to you. Yes. In the name of Jesus. Yes. I release to you. Yes. I share with you. I share with you. Yes, Lord. May you not have favor. Yes. May God give you favor. May God give you favor. Oh God, what a dispensation in the name of Jesus. Amen. May God give you favor. Yes. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango. Oh yes. Ngai arohingũrĩra ũtonga. Yes. Ngai arokũhingũrĩra kwendwo Oh yes. nĩ andũ nginya matakũĩ. Yes. Ngai arokũhingũrĩra ũtonga Yes. nginya ũrĩa mũhithe. Yes. I release that. Amen. Ũngĩkarathima mũndũ akarathimwo, ũngĩkaruma kĩndũ gĩkarumwo, Yes. ũngĩkohora mũndũ akahorwo, Yes. ũngĩkaria andũ magetigĩra, Yes. ũngĩkanwo nĩ ũroka ũkagĩa andũ a gũgweterera. Ndakwendithia favor. Yes. May you be a crowd puller. Oh, yes. May be an anointing puller. Yes. May be a commander. Oh, yes. In the name of Jesus. Hallelujah. May you be a scare to all enemies, Yes. to all demons, Yes. to all witchcraft Yes. and witch doctors. Oh, yes. In Jesus' name. Amen. Makasisi walioko hapa, nyosheni mikono juu yake. Operation inaendelea huko ya uteuzi. Kila mtu aanze kunena. Oh, yes. Kwa huyu mtu wa Mungu, nena nena nena. Nena nena In the nena. mighty name of Jesus Christ. Speak it, speak it, speak it. In the name of Jesus. Pray for our new bishop. Because of your power and your Pray for our dispensation, new Lord. bishop. Nĩ wega nĩ gũtũhe gĩthima In the Ngai. name of Thank you, Jesus. Lord, for giving us a fountain. Nĩ wega nĩ gũtuthũra gĩthima Ngai. name of Gĩthima kĩa maguta na ũthĩnjĩri. Nĩ Jesus' tondũ wa name. kanitha wa marigĩrĩrio. Nĩ wega nĩ kũheana iheo. Nĩ wega nĩ ũtonga wa maroho. Nĩ wega nĩ ũtonga wa mĩhuko na ũtonga wa meciria. Nĩ wega nĩ ũthamaki wa gũ heaven. We give you glory and every honor. Gitagĩra maguta maku Jehova. Moima thutha no matongorie, mamenyerere no magitĩre, matũrie me mahiũ ta ma mũrugano, marutage wĩra ũmũthĩ nginya rĩrĩa gatũrũme agacoka. Mũhithage hĩndĩ ya kũhithwo, mũguũragie hĩndĩ ya kuonanio mbere ya andũ, mũtongoragie kĩenda gũtongorio. Itu na gĩtugĩ Jehova, ona gĩa gũcuria tawa ta nyũmba ya Daudi, nĩgetha nyũmba ya ndungata-rĩ ndĩkanage gĩtugĩ ona tawa wa gũcuria, tondũ maguta nĩ waheana. Gitĩra wĩra waku Ngai, gitĩra gĩthĩnjĩro, gitĩra ũtungata, gitĩra nĩme na ciugo, ũtonga wa kanua na wa maroho. Mũtue kĩano ndagũthaitha harĩ ũthamaki wothe wa nduma, mũtue kĩano tondũ wĩ Ngai. Ihũria roho waku mũtheru atuĩke rũri ũmũthĩ nginya rĩrĩa Jesũ ũgacoka. Aramia kanitha waku no wake igũrũ rĩa ihiga, nĩgetha kwa ngoma gũtikanawĩtirie, magũrũ make mekĩre hinya ta ma andũ arĩa marĩ cionje, nĩgetha akainũkia itaha ona riumĩte bũrũri wa thũ. Weka ũguo Jehova, nĩ ũkũgocwo na nĩ ũgũkumio. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu umenyenyekea mbele zako tukisema ni asanti. Ni asanti kwa vile Baba umeteua mtumishi wako Baba, ukaweza kumuongezea nguvu Baba na pia neema. Wacha roho zote atakuwa kilaani siwe zinalaanika katika jina la Yesu. Roho zote za rejection Jehova Mungu tumesema ishindwe milele katika jina la Yesu. Wewe ni mwenye nguvu na mwenye uwezo, muongeze baraka Jehova Mungu, muongeze makanisa mengi Jehova Mungu. Jambo lolote atakapokuambia Jehova Mungu, wacha ukamtendee katika jina la Yesu. Wacha ukamfunika na damu ya mwanao wako Kristo aliye Baba sulubishwa msalabani kwa ajili Baba ya dhambi zetu. Wacha ukamuongezee nguvu katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho tondũ wa gĩkĩro gĩkĩ wakinya Bishop Maina. Twaranaga nake ũmũgitagĩre na ũmũmenyagĩrĩre kĩrĩa gĩothe arĩbataraga ũmuonere, tũmatĩke na tuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Rũaga mbara ciake na ũgatuĩka wa kũhotana, kamũtuga na ũkamwĩka wega. Twakwambararia na twagũtĩĩa tondũ nĩ waigua na nĩ wahingia, na ũndũ wa wega waku na wa Kristo Jesu twahona twetĩkia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru adhuhuri ya leo, mfalme wa wafalme. Pokea sifa na mamlaka zote Jehova Mungu, kwa sababu umeteua mtumishi wako Bishop, my father, my redeemer. Tunakuambia ni asante kwa sababu yake Jehova. Sasa utamwezesha katika hiyo ofisi mpya my father, akuwe anafanya kazi bila pingamizi yoyote Jehova Mungu, katika jina takatifu la Yesu Kristo my father. Mungu wangu na baba yangu, kila natamani mfalme wa wafalme ukamfikanishia katika jina la Yesu Kristo, umuendelee na kumkomboa my father. Asante Jehova Mungu kwa sababu utamtenganisha na rejection kutoka siku ya leo my father. Mfanye bishop kwa kitofauti, mfalme wa wafalme, asikuwe kama wengine Jehova, bali ni ume mmwagilie ukamteua na mafuta yako matakatifu, mfalme wa wafalme. Wacha kuwa tofauti na wachungaji wengine Jehova, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Umpatie kibali mahali popote, King of Glory. In Jesus name we pray. Amen. Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kufanya hii siku iwe siku ya leo Bwana. Tumeshuhudia Bwana mafuta ya mtumishi wako Bwana ikija juu yake Mwenyezi Mungu Bwana. Umetuambia kupitia neno lako Bwana katika 2 Samuel chapter 3 verse 1 ya kwamba nyumba ya Sauli ikawa ikipigana na nyumba ya Daudi kwa muda mrefu, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika, lakini nyumba ya Daudi ikaendelea kuwa na nguvu. Tunatangazia hii mafuta kutoka siku ya leo Bwana, hii mafuta ya mtumishi wa Mungu Mungu, Yes. hakuna wakati itadhoofika. Katika jina la Yesu Kristo, Yes. itaendelea kuwa na nguvu, itaguza mataifa, Yes. itaguza hata nchi za ng'ambo. Yes. Katika jina la Yesu Kristo, milango ambayo ilikuwa imefungwa juu ya maisha ya mtumishi wako, tunatangaza ifunguke sasa. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Neno lako linasema Bwana katika Isaya 6 verse 11 ya kwamba milango ya kwake itakaa ikiwa imefunguliwa ili watu wa mataifa wamletee utajiri wao. Tunatangazia mtumishi wako ya kwamba kuna watu wataanza kumletea utajiri kutoka bali Mwenyezi Mungu kupitia hii mafuta. Tumebariki hii mafuta, tumebariki maisha yake, tumebariki huduma yake, tumebariki boma yake. Aendelee kuona uaminifu wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Igocithie igocithie rĩtwa rĩaku Jehova, ngoro cia andũ othe ikũnenehie. Amen. Kabo kado na gwikirwo nguo. Already you have received the anointing. Yes. Petero atuoke mure. Petero atuoke mure nĩ Jesũ. Nake nĩageithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petero na Jakubu na Johana irama. Pokea nguvu. Na hinya mũingĩ matheri mũnene wa gũtwarĩra ndũrĩrĩ ihonoke. Igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ. A Paulo atuoke mũrĩ nĩ Jesũ ageithirio na guoko kwa ũrĩo. Na Johana na Kĩmaro. Tuoke mure nĩ Jesũ ageithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petero na Jakubu na Johana oika akĩmũgaĩra hinya mũingĩ matheri mũnene wa gũtwarĩra ndũrĩrĩ ihonoke. Igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Ngũmũthaitha inyuothe na ndĩmwĩre na ma ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru. Tigai gũcũga mũigue inyuothe, nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake ndwatangĩaciarirwo. Igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Mwathani witũ athurire Petero na Jakubu na Johana atatũ akĩmabatia kĩrĩma gĩtheru akĩmahoera mendane mũno. Matu-inĩ gũkiuma Musa na Elija moke matuĩke aira. Igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Jesũ oima werũ-inĩ magerio-inĩ make ndetire Petero na Jakubu na Johana makĩre akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokio mĩoyo ya andũ othe yume gwa Caitani. Igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Paulo mainũka mena Baranaba magĩithiria kũrĩa tũrĩ othe. Petero akĩmahe othe ũhoro wa ma. Jakubu mũira magongona akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citugatĩre. Igwa igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Tegai matũ athuri na atumia othe na anake na airĩtu ona tũhĩĩ na tũirĩtu kĩra itoro. Inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa ma ũtarĩ wa maheni. Igwa igĩtina andũ Mekũmũthaitha inyuothe na ndĩmwĩre nama Ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru Tigai gũcũka mũigue inyuothe Nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake no ta kĩaciarirwo Igua igĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩrĩa andũ othe. Ucoke woe nguo icio ũhumbe Harũni kanjũ ũcio na nguo ĩyo ndaya ya ebodi na ebodi yo nyene ona gakuo ga gĩthũri. Thutha wa ũguo ũmũhotore mwĩnyitio ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi. Haya, ucoke woe nguo icio ũhumbe Harũni kanjũ ũcio na nguo ĩyo ndaya ya ebodi na ebodi yo nyene. One after the other. Uko na mkono mmoja nataka effort, the big one, the big one. Yes. Usikuje na nguo tatu ati one, si utautumia mkono gani? Yes, come over, sir. Na ebodi yo nyene. Niwe yo ebodi yo nyene. Na nguo ĩrĩa ndaya nĩ twĩkĩrĩte tũthiĩ na mbere. Ona gakuo ga gĩthũri. Rehe gaka. Ehe. Clear. Thutha wa ũguo ũmũhotore mwĩnyitio Rehe giddle giddle ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi. Ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi. Funga iyo mwinyitio. Na korwo hihi tunguhĩte tukumenya tũgwĩka. Hatuwezi kosa kisu. Tunanyorosha yeye mpaka toshe. Asante muhe mwinyitio wa ebodi. Mũhotore mwĩnyitio ũrĩa ũgemetio wega wa ebodi. Reke mũcibi ũcio wa gũcuha ũke mbere. Thank you. Tũcoke atĩa? Na ũmwĩkĩre kĩremba mũtwe. Oya maita. Thank you. Kĩra mũndũ ũcio ha mũtwe. Ehe. Nako gataji karĩa kamũre ũgekĩre kĩremba-inĩ mũtwe. Gaka gataji karĩa kamũre gaka rehe kau kangĩ. Ici nĩ ũrĩhũthagĩra ũguo ũrona ngĩhũthĩra. You can use any kũringana na igongona rĩrĩa ũraruta na ũrugarĩ ũrĩa wĩ harĩa ũrĩ na andũ arĩa mwĩ nao nĩ ũrĩhũthĩraga ũguo. Haya, hĩndĩ ĩyo ũcoke woe maguta ũmũitĩrĩrie. Thutha wa ũguo Belishazaru agĩatha andũ ake makĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau na agĩkĩrwo kĩrengereri gĩa thahabu ngingo. Amen. Yes. Haya, na agĩkĩrwo kĩrengereri gĩa thahabu ngingo. Nĩkĩo kĩu. Naguo ũhoro ũcio wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo agĩkĩrwo kĩrengereri kĩa thahabu ngingo. Naguo ũhoro ũcio wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Rĩu tondũ nĩ aheanirwo nĩ aciari na aheanwo nĩ mũtumia wake kũrĩ kanitha nĩ ngwenda guoko kwa ũmotho oya kwa ũrĩo rehe kwa ũrĩo guoko kwa ũmotho. Isapa kuna kuanga na pete ya bibi eh? Na mimi nataka kunipea kindole gani tumia gani kupima hii. Hapa kuna ya bibi. Tuvunje hiyo harusi? Hapana, si tunaongezea Bishop, si tuongezee, tuachie bibi hii, tutumie hii. Hii ndio yetu, ama tutumie mkono mwingine? Tutumie hii, basi nipe hii kidole. Na ndo akire giki nĩ twagũtua mũthikabu wa kanitha. Mũthikabu wa kanitha wa gifted from the Holy Spirit Ministry na ũndũ wa kĩrengeri kĩu mũkristiano ngũkĩgeithia wĩ nakĩo ũmũrathime nĩ arĩrathimagwo. Amen. Twa twakĩamũrania na irengeri iria ingĩ ciothe ciehumbagwo na ũngĩthiĩ ũigue ndũkwenda gĩikare kĩara kĩu bora wĩ nakĩo ĩkĩra kĩara kĩrĩa ũkwenda. Niĩ nona gĩakwa kĩha. Mwathani arokũrathima. Amen. Na akũmenyagĩrĩre. Amen. Na nĩ ngũthiĩ na mbere gũkũgemia nĩgetha ũthakarage. Ndathiĩ na mbere gũkũgemia. Rũri rũrũ rwĩ haha ti rũri rwega ruonekaga tũburi-inĩ na mathandũkũ-inĩ na makanitha-inĩ. Ũyũ nĩ rũri rwa thĩna. Wona mũndũ naruo nĩ kuonania mĩnyamaro. Rũrũ ti rwa ruo, ti rwa mwago. Ĩno nĩ sign ya ruo. Suffering of the Christ and dying for us. So when you have this, you are ready to suffer for your generation. To go every mile, to go every corner for your generation. Ndagwĩkĩra mũgathĩ ũyũ nĩgetha rĩrĩa rĩothe ũrĩwĩkĩraga ũkaririkanĩkaga ti itherũ nĩũĩ Kristo nĩagũkwĩrĩire nawe ũtungate nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wake na thĩinĩ wake na hamwe nake. Nguo icio ciothe nĩ irathimirwo mahinda marĩa ũtarĩ na igongona inene kana rĩrabatara ũke wĩna ũtarĩ too official hũthagĩra nguo ĩno ũkĩheana gĩathĩ kĩnyitithania mohiki, you can just use it na wĩna ĩno no wĩkĩre ĩno igũrũ. Koguo nguo ĩno nĩ ndathime onayo no ndakũhe rĩrĩa ithaga rĩaku rĩa ũtungata. Inie umbete nguo ya thakame othe agũthaitha Ngai nake yethi mũrĩithia agakena rĩrĩa akona hĩndĩ cioimĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Ine umbĩte nguo ĩthakame agũthaitha Ngai wa igũrũ nake yethi yagacitĩrĩria kiugo gĩa ithe ĩmũrĩjuanegere Ngai arĩithie ine umbĩte nguo ĩrĩ thakame othe agũthaitha Ngai wa igũrũ nake yethi. Ũtungata nĩ ũingĩhaga, nguo nĩ ĩgĩaga gĩko. Nĩ twakũhe cati ĩyo ĩngĩ na nĩ ndathime nĩ therie na nĩ njũĩ nĩ ũkũ understand marangi. Ũngĩrora nĩ ũkuona andũ arĩa matakinyĩte ngathĩ ya ũthikabu cati iria mekĩrĩte. Ũngĩrora mũtungatĩri ũcio wĩ hau nĩ ũkuona karĩa ekĩrĩte. Wona mũndũ wĩna red kamenya nĩ mũthikabu, ũngĩona pink kamenya nĩ archbishop, ona gũkũ white, blue, those are reverends, black are pastors. So nĩ ũrĩkĩraga nguo ĩyo rĩrĩa ũkũbatara kwĩ present handũ ta mũtungatĩri. Ci nguo cia gũthiĩ kĩama, macakaya, ndaci, atĩ parento, gofu, gũthaka gofu, tĩ chama, gĩama gĩa athuri. Ici nĩ nguo nyamũre, nĩ nguo theru, nĩ ũrĩmenyagĩrĩra mũno na ũkagĩa guoya nacio harĩa ũgũthiĩ nacio. Bibilia ĩrauga ũhumbe Harũni nguo ici nĩgetha imũnenehagie na imũthakaragie. Rĩu nawe wĩ mũkristo no nginya ũgĩe handabu mũndũ na nguo ici ndahagagwo. Ona ĩkorwo mwendete atĩa tũmageithagia ũũ. Okay? Rĩu tũngĩkorwo anjĩtie kũhĩmbĩria nguo ici ciothe, ici ti cia kũinũkaga, na lipsticks. Koguo wadada wona muthikabu ehumbĩte ũũ mũgeithie ũrĩa haraya neno tiguo kũreherai ĩhĩtũke atĩ hatage media-inĩ yaku atĩ no bishop ahatĩte anagwe mĩtondũ media nguo nĩ hatire media-inĩ ya praise team. Ici nĩ nguo cia gwĩtigĩrwo na cia kũnenehagia, nĩcio itongoragia mitha kana nĩ kĩhiko kana nĩ mathiko. Wa muona mũbishop ehumbĩte ũguo ũkamenya ũnene wothe ũrĩ hau. Nĩ kũrĩ andũ tũhumbaga nguo maka maũndũ matarĩ mega na nguo ici, na nĩkĩo igua twamũria ciũria na tũgacokeria mũno. Nĩ ũkwĩnyihia, nĩ ũgũtua nĩ mwoiganana, nĩ ũkũrũgarũga ama utatoshea ama utatulia. Samuel, thank you nĩ kũndua spiritual father ona kũreka njũke kũrutĩra igongona rĩrĩ, na niĩ ndũkanyona gũkũ ũtanjĩtĩte. I'm not the type of bishops wale wanasunguka na washirika wa watu kana you are juniors. Akorwo nĩ ũrĩ kanitha Nyĩrĩ ndũkanjigua kuo na ndũkanjigua na mũhunjia waku ũtangĩnjĩra ũka. So I'll make sure that I maintain your respect and honor. Twĩ nao matwamũrĩte wacho makora no moka matwatũrĩra kanitha. Owe mtu amekuwa ordained na ni yeye amepasua kanisa lako. Count me out of that. Ndutĩte wĩra ũyũ mĩaka mĩrongo mĩingĩ kuma mwaka wa 86 rĩrĩa ndĩnjire kũhunjia ndĩ mwinjilisti. Tumekutana na my brother Kenywa hapa bado ndio mhunjia. Koguo I'm not hungry for any title. Ndirĩ mũhũtu nĩ ũnene na ndirĩ mũhũtu nĩ kũruta magongona. You know you have struggled to get me, na mimi nimekupokea. And what I promise you, hakuna mimi contact na mshirika wako ama pastor wako. Na wako ni mshirika wa muthuri uyu kana pastor wake, usinitafute, pitia kwake utanipata. No waje ati guka unjire ni tukuhingicana. Niĩ ndirutaga wĩra ũcio na ndirahunjia aragũra akũhorwo priest for hire nĩgetha ũrute igongona. I'm not on hire. Tito Abethi unajua hivyo. So if you need me na wewe wa kanitha ũyũ, pitia kwa mchungaji wako, tutakuja kufanya kile yeye atasema. Kwa hivyo be assured, me and my team here, kin Bishop Muthe and the rest, hakuna mmoja utasikia alikuwa kwa kanisa moja la gift ati akifanya mavitu, labda amealikwa kwa mwaliko wako, na tutakuheshimu kwa hiyo, na wewe pia utuheshimu kwa hivyo. Ndio ningĩ njigue uma Gĩthũrai kwa mwagiza kayo kwa mura ciana ati ure ure rĩu ũronirwo no kũgeria nani. Rĩu si mtu aweke mipaka, ona ũyũ ũkũrũgamĩrĩire huwezi ingia kwake bila mwaliko. Hata Museveni amejikuja hapa bila mwaliko wa nani? Wa Mheshimiwa Ruto. Si ni kweli? Tukifanya hivyo Bishop Migwi, tutaishi vizuri na hatutakwarusana, hatutakosana, tutapendana. Bishop Rufus, ukija hii Tasia, jua huyu mchungaji yako. Usikuje tu kuwekelea crusade nje kwake. Jua yako ni mzee wa heshima, tunaendelea hivyo. Ukienda Migwi pale huko kwa Joska Sinai, tukikuja huko tunajua tuko na mti yetu hapo. Tukishikana hivyo, we will building a very strong force that is unformidable. Na hiyo itakuwa sawa. We nawe ũngĩkorwo nĩ wendaga gwatũra kanitha, you are feeling wĩ mũhunjia gũkĩra bishop waku, rĩu ĩtĩkĩra gũka kũrĩ we mwĩre baba ndathi mathi. Any splitter group they survive. You split the church, you won't survive. Gũtirĩ splitter group. Niĩ nyonete o mĩaka 30 na kĩndũ ngĩhunjia. Wanyitwo nĩ roho Absalom watũre kanitha wa thoguo, you won't go any far. Na usiwe mjanja. Kĩrĩa gĩatũmĩte Elijah arege kũrĩa mbia areheirwo nĩ Naamani ũrĩa wahonagio, na kiuga ti hĩndĩ ya kũrĩa, si wakati wa kukula na kunywa, akamwambia rudi na manguo zako na dhahabu zako. Lakini Gehazi akaona ai mzai ni kama ni mjinga, mbona akatae hizo do? Akapiga mbio kuziendea ati kameiva. Don't be hungry to eat tithes and offerings because of you see your father being gifted. No, tuweke bishop na pastor thaa ici na nduheo onake because you imposed yourself. Every imposter never go far. Unanisikiliza? Na watahadharisha. Inyuĩ murenda maguta, Tito Abethi inyuĩ turamurire murenda kwambia makanitha, Tito tumekumwagia mafuta, lakini si ujiweke dadora mahali upasulie mtu kanisa. Ama we hapana, don't do so. Enda kwa heshima kubwa. Ukiwa assistant pastor, heshimu wakubwa. Arĩa makoretwo priesthood, they know. We teach more of respect, honor na heshima ya chain. Na ndio maana siku hilo utaingia kanisa kwetu hivi na watu wetu waone hii ni ishara ya bishop. Utakuta wote wamesimama. Hakuna bishop anaweza ingia kama mshirika amekaa chini ama reverend. Huyu bwana huyu ni reverend huyu. Atakuheshimu zaidi because they know how to honor the order. It is godly. That is the system of God. So all members, wazee wa kanisa hapa, junior pastors, branch pastors, evangelists, now you have a bishop. Si yule apostle mlikuwa nayo. Haya ni madhabahu mazito haya. Haya ni mafuta mazito. Na kwa hivyo, ndakũhe indo ici ciro mathaga maku ma wĩra ũthi na mbere kũhũthĩra mathaga macio. Nĩngũhoya nengerwo mũthĩgi. Ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia. Na ĩno ti cuma ngũnje nĩgetha ũthiĩ ũgathondeke, tondũ anake mwena ihenya rĩingĩ mũno, ona kũrĩ mena nacio already wakithĩtie handũ kayore wetereire ũriumĩra nayo handũ kĩhwainĩ bypass ĩkana mbathi-inĩ ĩkana umĩra nayo kĩrigiti na kũu kũtico. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa mũbishofu na nĩ tũrathimire tũkĩrathima indo iria ingĩ, no nĩ ngũũrathima rĩngĩ. Nĩ ngwenda heo kĩnandũ kĩrĩa gĩa kũrathima. Wĩhĩtwo wa mamutheru iwe tirwo nĩ gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa cira wa Ngai nĩerire ithe baba rũgama Ngai ndũgacine nyũmba ndonye kuo oka nĩetha wĩra theru. Ndarathima mũthĩgi ũyũ nĩgetha ũtuĩke rũthanju rwa kũrĩithia. Ũrothu ũngĩkaumagara mũrĩithi ng'ondu gĩa kũrĩa. Hallelujah. Kũngĩkagĩa mbara akarota thũ naguo ĩkahurũka. Oh yes. Na mbara ĩyo ĩkahorera. Ndakĩũra gũkinya moko-inĩ make na maguta maya. Atĩ ndawamũrania na cuma iria ingĩ. Ona indo iria ingĩ ikuagwo na moko nĩ njamba na andũ arĩa aganu. Ona matharaita marĩa mahũthagĩrwo nĩ arĩa maiyaga na matuaga nyũmba. Ũũ nĩ ndawamũrania na indo icio ciothe ndaũrathima. Atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ rũthanju ona riri wa mũthĩnjĩri na mũthĩgi wonwo nĩ ng'ondu makamenya gwĩ kĩrĩgĩrĩro. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ĩtirie kwĩhĩta ĩndacokire kũgarũrũka Jesũ mũtũmwo mwĩhokeku nĩerire ithe baba rũgama ndũgacine nyũmba ndonye kuo nyũmba nĩetha wĩra theru na tunyani na ndangĩrekia irekanĩro kana igethĩ ciĩrĩgĩrĩro nĩerire ithe baba rũgama Jesũ ndũgacine nyũmba ndonye kuo nyũmba nĩetha wĩra theru. Kana mũthĩgi ũyũ nĩ wona wĩna icunjĩ ithatũ nĩ ũndũ wĩna maguta ũrangĩtĩra hinya kũhingũra. Mũrĩithi no good. Thank you. Thank you. Rũthanju rũrũ ũguo ũrona rũtariĩ nĩ ngũkwĩra ũhoro waguo. Usifungue hapo. Ĩno nĩ njũgũma ya mbara. Rũrũ nĩ rwa mbara, ĩno nĩ thimbũ. Nĩ gũkaga hiti nduba ĩkaguthũkĩra kagondu. Ĩno nĩ ya kũhũra nduba. Na rĩngĩ nduba icio ciku nĩ ũkũmenya ũrĩa gwĩka nacio. Nyita. Rũrũ nĩ rwa kũrĩithia. We biro nguno wewe meni aka nĩ gakũrĩ gaka nako nĩ gagũkuĩra tũri mahuti haha hakorwo haha no nĩ haminaga gũcurĩria tũri mahuti. Mbũri nĩ yunĩkagĩra gĩthaka kana ĩgaciara no ũmĩkuĩre kana naha na ũhocio hau na ũkue atĩa. Gaka no ũthiĩ ũnyite thiia no ũcurio thiia na ũinũkĩre ciana nakĩ nĩkĩo rwĩna matĩna maigana. Reke ngũcokanĩrie nĩgetha ngũnengere rwĩ official. Nĩ ngũhoya kũheo ebodi. Petero ngombo ya Ngai amũiya ruo rothe Jesũ nĩwe mũhuro wa riũa ũcio nĩwe ngwatanĩro ya ũnene wa igũrũ nĩathaithire makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe atĩ marĩ Ciana cia ngenge Ngoro ciendeire nama Ta ũrĩa Jesũ ambirwo Ngoro yake ĩendeire Sandagarũrũke Oigire tokorea iye Andũ a ndũru cianyu Ĩna mĩthiĩre ya ũthingu Mũtarĩ na itherũ Ũguo nama Mũkaheo thũmbĩ Ũnene na ndĩumaga Theru kũrĩrio Inyuĩ mwĩrigĩirie muoyo Ta igua imũhabo Arĩithi mũrũmie nama Mwĩnyie mwathĩke Ngai witũ nĩaregaga Gwĩtĩkia etĩi Wega wake ogai Kwamba ũkũhe indo ici ingĩ ciothe nĩgetha ngũndigie na gũkũhe authority. Koguo nengera indo iria i hau Bishop Mĩgwi, na nĩ ngũhoya mwĩtĩkĩre tũthiange na inyuĩ ordination nyingĩ nĩgetha mũikare ta nasi. Ndagĩtarĩ wa gũthĩnja ndehũgũraga maita merĩ nasi atoĩ nĩkĩ arenda. Ndũkanarehe uthi hĩndĩ ya gũtema. Good. Mathaga maya nĩ ngũkũhe Bishop Samuel. Ĩno ĩtagwo sprinkler. Ĩkĩragwo maĩ marĩa matheru mahoeirwo ũkarathima namo. Toguo ngũhũthĩraga ĩyo ĩngĩ no ngũcira nĩ macokirie mũhuko anga nĩ mabutire wĩra hamwezi kunifuta kazi. Ĩkoragwo na maĩ ũgakĩrathima rĩtwa-inĩ rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Nĩ ũkũbundithio thutha ũyũ gwĩka ũguo, nĩ tiguo? Ta nyita ta rathima andũ erĩ atatũ ũguo hau anjĩre na mũtumia waku. Wow. Congratulations. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na Kĩba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio nĩ ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩhonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio nĩ ũngĩ Athuri a kanitha mwetanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio nĩ ũngĩ Athuri na atumia othe mwetanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio nĩ ũngĩ. Amen. Na nũgĩ ĩno ĩhana ũguo ĩcinaga hĩndĩ ũkwenda gũcina ũbani na ũhoro ũcio nĩ mwandĩke Bishop Muthee thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles chapter 13 na nĩngwenda gũthomera ibuku rĩu no kutoka, that is Exodus 30 chapter verse number 7, verse number 7 chapter 30 verse number 7. Jehova ndirĩ irĩkanĩro thĩinĩ wa ngoro ya Iburahĩmu na ĩtwa ama mĩtheru na ndĩkagarũrĩra ĩnĩ atuirwo gĩtina gĩkĩhinya na gĩtingĩenyenyeka ĩndĩ kĩrũbu gĩakirwo na ũũgĩ gĩkĩrũgamio igũrũ wa ihiga. Nake Haruni agacinagaga ubumba igũrũ rĩakĩo ona mahuti marĩa manungaga wega. Na rũcinĩ o rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa egũthondeka matawa-rĩ, nĩguo arĩmacinaga. Nawe ũkanyitĩra guoko gũkũ na gũkũ kũngĩ ũgacina ubani ũrĩa ũkwenda gũcina. Rĩu nĩngwenda ũnyite ũguo, nyita hau, nyita haha na ũrũmie wega. Rĩu no ũthurutĩre mũndũ ũcio ubani, no ũcine mũndũ ũcio ũbumba na ũrore ndũgecine kana ũcine nguo. Thiĩ ũguo ũtungatĩte, thiĩ nginya harĩa he kĩnyua, akore na ndaimono ya mũthemba, ubani ũcio nĩ wora, ndaimono ya thĩna, kwaga kwendia ngari. Ona ũngĩingĩra kũndũ kwĩ mapepo, nyũmba ĩna nyũmba ndutĩre magongona ĩni one ũguo nuks cia kwaga kũgũrĩrwo ngari kira. Yes, thank you. Ubani ũcio ũingataga nuks kana roho wothe mũru, ndaimono ya gĩkuũ. Ĩ no agathiĩ narua, mũndũ endaga gũthiĩ ahiũhĩte, na ũgaikia biũ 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 biũ. Thiĩ nginya harĩa harĩa andũ, ũkinye o harĩa thutha ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mĩrũgĩ, ũkinye hau ũhũre ũcoke ũcoke, na ũgathiĩ mwena na mwena, mwena na mwena, mwena na mwena, mwena na mwena. Thank you. Rĩu ũguo rĩu nĩ ũthire ũtuĩkĩte bishop. Guoko gwaku nĩ ndĩramenya no kũmũ, no nĩ gũkũregera. Ya gũgũthiĩ kũregere, nĩ ũkũmenyera. Asanti, thank you. Nĩ ũrĩhũra ubani wĩ wiki gũkũ, ũcine ũbumba ona rĩrĩa mũreka deliverance important. Biblia nĩguo yauga atĩ nake ningĩ hĩndĩ ĩrĩa Haruni agakoragwo agĩakia matawa hwaĩ-inĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩguo akamacina, naguo ũbumba ũcinagĩrwo mbere ya Jehova hĩndĩ ciothe o njiaro-inĩ cianyu ciothe. Ũbumba ũcio ũcinagĩrwo mbere ya Jehova njiaro-inĩ ciake ciothe. Coka haha Bishop Samuel, rĩrĩa ũgwakia matawa ta maya ũgwakia, ũndũ ũcio ũkawĩkaga rĩrĩa ũgũcinĩra Jehova maũndũ macio njiaro-inĩ ciao ciothe, cianyu ciothe. Thank you. Nĩngwenda arĩa maratũmĩka haha moete kĩrĩ kuoya ũbani ũcio. Santi sana, santi sana. Andũ arĩa athingu na oreri mekoro njega ciũire na nĩmĩ ciao itarĩ njamanio, ĩtangĩ maiguei ũrĩa marathimĩtwo. Ĩndĩ riũa rĩkĩratha, andũ megathira, andũ makarĩkenera. Ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura, yarĩkia mbura. Mũtumia Bishop Samuel, ũka haha please, ũka haha. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no mũthiĩ kũndũ, itugĩ ici tũgũkĩte nacio cia gũcurio matawa, kwa Bishop no macoke thutha hanini, no nyende stand ĩmwe tu, stand ĩmwe ya gwatĩrio tawa ĩrĩa ĩ iki. Okay, oya ũguo stand tu, yeah, that okay Bishop Jane. Oka nayo tu, ũka mbere ya andũ demonstrating. Ũguo stand ĩyo ĩ tawa-inĩ, rĩngĩ no mũthiĩ mũkore gũtarĩ. Nĩngwenda madam ũtuĩkage stand ĩyo ya tawa ũcio. Bishop, no amune mũthĩgi. He mũndũ ũraruta wĩra mũru. Bishop Mĩgwi, tũkũhĩngĩcana nawe biũ tondũ nĩ ũraruta wĩra ũtarĩ waku. Nyita haha, ndĩrenda ũgwatie tawa ũcio. Ĩĩ. Ota ona ona andũ a bangi matakĩo nĩ kũhũra kĩbiriti. Tafuta moto tu, good. Yeah. Yes. Rĩu nĩ Kenya nĩ madam ĩkũmenyerera nginya ha mwaki ũcio. Aha, nona nĩ mũgĩ. Kumania na ũmũthĩ, Jehova nĩ akia mwaki tawa waku nyũmba ya ũthĩnjĩri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩtheru na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Rĩu nĩ ngũhoya mĩcume ĩyo ĩngĩ yothe ĩhorio, tũtigwo na ũyũ na wetherwo harĩa ũgũikara. Ĩyo ĩngĩ yothe kindly ondoeni. Gwatiai imata manyue tondũ nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩmagwatio. Gwatiai imata manyue mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani akuĩũka, matawa nĩmagwatio. Ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, aitwe na ithuĩ twehokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyue mũrĩ na Ndũkagwatie. Nĩ ngwendaga space atungatĩri tũnyihanyihe tu hanini nĩgetha kamera tũhote kuona what we are doing. Wangarĩti mĩgate ndĩrenda, ndĩrenda indo ici cia Bishop Samuel. Thani ĩno nĩ yao. Good. Nĩnengerwo mũgate. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana metha nĩ njabe ya mũgate. Martin nyitĩrĩra ũguo. Nyitĩrĩra ũguo. Ĩno nĩ thabũ ya gũkuaga mĩgate. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgũthiĩ kũruta igongona handũ, mĩgate ya igongona ĩ haha. Haha nĩ hegũkĩra gũthiaga na kĩ-paper bag. Ũkaruta kĩ-paper bag-inĩ gĩkuangire kana yaikarĩrwo nĩ yuthi matatũ-inĩ. Ũkuage mĩgate na thabũ ĩyo. Rĩu amũkĩra ndĩrenda kĩndũ ndagwetanga kũne. Amũkĩra thabũ ĩyo. Ĩno nĩ thani na no ũndũ ũmwe na tray ĩno ĩ haha Bishop ngũkũrĩte ũnengere Bishop Muthee. Ĩno ĩhana o ũũ, no ũige mĩgate yaku haha na nĩ ũkuona hena mũgate ũmwe mũnene. Nyita haha ndakũheo. Nĩ mathaga maku ndĩrakũnengera na marathime. Haha hena mũgate ũrĩa mũnene ũrĩa mũndũ arutaga igongona naguo, na warĩkia kũwenyũra ũkahe andũ ĩno ĩngĩ. Maũndũ mangĩ nĩ ũkũmenya thutha. Nĩ ndakũhe mĩgate ũheanage rĩrĩa ũkũheana mwĩrĩ wa Kristo. Rĩu indo iria ndamũnengera ũkehera, ũkeheria haha. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana mũgate nĩ ũrĩheanaga ndibei ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra mũthakame ya mwathani. Gĩkĩ nĩ gĩkombe kĩrĩa ũrĩoyaga ya igũrũ ũkarathima gĩkombe kĩu. Amũkĩra oro nakĩo, nĩ ndakũnerĩrĩa ithaga. Ĩno sprinkler nĩ nguonire wĩra wayo na waruta wĩra nayo. Amũkĩra nĩ ndakũnengera. Ĩno nĩ nũgĩ, nĩ wakuonia wĩra wayo na wahũthĩra. Amũkĩra nĩ ndakũnengera. Ndigwĩciria he kĩndũ kĩngĩ itamũhete, no nĩ harĩ indo ingĩ. Ĩno hĩndĩ ĩyo ũrarĩ apostle, ũrahũthagĩra wĩ apostle, rĩu nĩ ndakũnengera ũhũthagĩre ĩ metha ya kũhe ciana ciaku irio, rĩu wĩ mũbishofu. Na nĩ wega ũkarora na gũkũ kamera ĩkona, na andũ arĩa hihi makorwo na nganja nawe mone ti itherũ nĩ biũ, na ũreke andũ a Kayole mamenye nginya Kayole Junction kwanja harĩa harĩa ha Margaret Reverend na hau karũkenda kau, andũ a Kayole Junction reke mamenye ũguo nĩguo kũrĩ na mĩhang'o. Gĩcĩra kĩu kĩambatagwo gĩthiaga kũ Morem, ĩna kĩu kĩngĩ gĩikũrũka na kwa ngoma ya Soweto na Mwekenye kũrĩa nĩkuo twagiragio kũingĩra ũtarĩhĩte kũingĩra na matopeni kũu ũthiĩ ũingĩre na mairi saba nĩgetha magongona marĩa maragio mũgarũ na kĩgongona kĩngĩte kanitha ĩria icio itingĩrũgama irũgame na mũrũgamie wĩra handũ hothe hatuĩkaga hatingĩrĩkaga injiri ipenye na ipenye kabisa. He kĩndũ kĩngĩ itaheanĩte, nengerai ndibei. Akorwo kwĩna ndibei nĩ wega mũnengere nĩgetha ndĩmũhe nayo. Ndibei ĩno warĩkia kũmĩrathima ĩgatiga gũtuĩka njohi rĩngĩ, ĩgatuĩka kĩ thakame ya Jesu Kristo. Na arĩa wahe watukania thakame yao na ya mwathani, ya mwathani ndĩrwaraga no nginya marĩhonaga. Neno nĩ wega karora andũ arĩa mahonoka recently matirekagwo maikare hakuhĩ nayo kana wabici nĩ ũgũkora yaiyũa. He mũtunga, he mũthuri wa kanitha wĩ chairman wĩtagwo wa Ndĩritũ nĩ arĩga kũnegena nĩ ũndũ wa Ngamini na wa Zipora maiyĩte nyamũ ya kanitha. Ngamini, I have never seen that. Ngamini nĩ ũyũ wa Ndĩritũ, kanitha wake nĩ wĩrĩga kũiywo ĩno nĩ wa nyina wa Zipora na Nywethi. I have never heard that. Ũrore mũno, amũkĩra ndibei ĩyo nĩgetha ũheage ciana. Mwathani erire Petũrũ, Nĩ niĩ iga rĩa ũthamaki, rĩrĩa rĩonirio Danieli e bũrũri-inĩ wa ũgeni, na gwĩtwo ũtuĩke gĩthima gĩa kũnyuagwo nĩ athĩni, heaga thĩnu gĩa kũrĩa tondũ itonga nĩ ciarega. Thank you. Ũyũ nĩ ũbani mũndũ ũrĩa ũkũkũnyitĩra nũgĩ, we nĩwe ũrĩtumũraga anyitĩte nũgĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũratũmĩka nake, we wekĩra ũbani kũringana na ũrĩa ũkwenda, ũkamũcokeria ũbani ũkoya nũgĩ. Rĩu maũndũ mau mothe nĩ ũkuonio Bishop Muthee later on. Ũmũthĩ ndũngĩnyita nĩ maingĩ, no nĩ tũgũkuonia mothe kahora. Wĩra ũyũ wothe nĩgetha ũtuĩke mwagĩrĩru ndũngĩũhota ũtarĩ na ibuku rĩrĩ thĩrĩ ĩtagwo the best selling book, the oldest book, the book that cannot bore you. Ibuku rĩtagakũnogia na nĩrĩo rĩgũragwo mũno. na nĩrĩo rĩega mũno. Rĩiyũire ũhoro wa Ngai wa tene, wa rĩu na ũrĩa ũgoka. Kĩrĩra gĩothe kĩ haha gĩa kĩhiko, kĩa ũndũire, kĩa mĩtugo, gĩa ũkristo, kĩa muoyo ũrĩa ũgoka, kĩa mathiko, kĩa muoyo wa tene na tene, gĩa kĩremba, gĩa kĩ gĩothe kĩ haha. Wathoma rĩ nĩ ũgũtaũkwo. Amũkĩra gĩkũnjo kĩu gĩgũtuage mũũgĩ na gĩkũmenyithagie Ngai. Gĩtũmi kĩu njĩtĩkĩriai tũtanaina kiugo kĩu mũndũ ũyũ wa Ngai mũtumia wake rĩu no ũige nyamũ ĩyo hau thĩ, mĩige tu thĩ tu nĩ ĩkũ stand. Okay, anengerwo Bible ya kanitha. If you have a Bible in the church, kana ũyũ twakũhe, you can just take it. Thank you. Waigo nyita haha, nyita na guoko gwaku ũguo, yes, ũmĩarĩre hĩ ũũ. Thank you, thank you. Na ũrore na gũkũ mbere ya andũ tu, ũka haha mũndũ wa Ngai, igĩrĩra guoko kwaku kwa ũmotho Bible-inĩ ĩyo, ũcoke moko kwaku kwa ũrĩo ũnyite maandĩko maya na uge marĩtwa maku marĩa correct, tiga marĩa mandĩkĩtwo nĩ Bishop Muthee, marĩa werenda gũkũhe tigana namo, uga maku. Thank you. I, Bishop Samuel Mwenda. Weka umfu, kuna kuogopa? Hallelujah. Ĩkĩra ũritũ in Jesus name. Amen. Amen. I, Bishop Samuel Moigwa Damari, in full realization of the higher calling, I do hereby assume the office of the bishop in the gift from the Holy Spirit ministry. After serving and served for a period of 5 years, I further committed myself to the duty of bishop as an entrenched in the church constitution and the biblical doctrine, to serve and to minister in and out season faithfully to my God, my church, and the body of Christ. Up to confirmation, I lay on laying of heart, I do swear before God and the congregation that I take this vow, so help me God. Wĩra wa Ngai wĩ hinya mũno mũno, ũrutagwo nĩ mũndũ wĩrutĩire. Ĩ Jorodani, ĩ Jorodani, athĩnjĩri Ngai marũgamĩte, mehandĩte oki. Jorodani, Jorodani, athĩnjĩri Ngai marũgamĩte, mehandĩte oki. Ako wapi Secretary General Lucy Njeri Waikwa? Kuja please. Kuja hapa. Kuja Lucy. Mwa katibu mkuu wa kanisa la Gift from the Holy Spirit, utasaini hiyo maana wewe ndiye custodian of the properties of the church na wewe ndiye mdosi sasa wa bishop. Wĩhĩtwo ũrĩa wa mamũtheru. Thank you. Wetiwo nĩ gatũrũme, ĩtĩire gatira wa igũrũ, nĩerireire mabarũgama, ndũgacine nyũmba ndonye kuo, njũkanie thaburia theru. Wĩhĩtwo ũrĩa wa mamũtheru, wetiwo nĩ gatũrũme, ĩtĩire gatira wa igũrũ. Amen. Hebu shika hiyo odhi yako ya ofisi, kiapo chako upokelewe na watu kama umechukua juu. Receive it. Amen. Asante, mnaweza keti na kukaribisha tena hapa nikupe vyeti vingine utaweka sahihi. Patia madam hiyo, ukuja hapa uweke cheti chako cha kutiwa wakfu hapa hapa. Okay, I think this is mine. It's me to sign. Wale wanataka kuweka hiyo, watu wa kamera, mnaona ni nini tunafanya? Unapiga hapa chini ama unapiga pale na sign? Okay. Daudi mũthamaki atũmire Samueli kwao mũciĩ, guoko-inĩ agwete kĩnandũ kĩa maguta. Mtasaini hiyo stakabadhi pia hapa. Thank you. Sasa hapa ninaenda haraka kabisa. Ningependa pia Erusi Njeri usimame hapa, usiende popote, ndio tupeane hizi stakabadhi. Asante. Ya kwanza, simama hapa kasisi. Nataka kukupea this document as you have it already for the marriage licensing in ya serikali si yetu. Utaweka tu kama ulivyoiweka ya kuidhinisha we mwitikirie kuhithania mohiki in the Republic of Kenya under this certificate and that book and under the Constitution of Kenya. Sawa sawa. Ni watu Father, I want to give you the document, this certificate nataka upewe na nani? Nani? Tutumie mtu mwingine. Nani? Kuja. Okay, Bishop Muthe, come and present this. Thank you. In this certificate here, ordination, this to certify that Bishop Samuel Damai has been ordained as a bishop in the above named church to preach, teach, publish, and defend the gospel of Jesus Christ, dated 16th day of Saturday, month of September, the year of the Lord, 2023. Presiding Bishop, His Grace Bishop Dr. J.J. Asante. Certificate of recognition hereby presented by Sister Lucy Waigwa. Please read as presented. Antasoma. Certificate of recognition is presented to Samuel Muigua Damai with appreciation and recognition of your service as a faithful bishop of gift from the Holy Spirit Ministry for outstanding service and devotion to the service of our Lord Jesus Christ, presented this day on 16th September in the year 2023, year of our Lord Jesus Christ. It is signed by Bishop Dr. J.J. Gitahi and Bishop Muthe, Samuel Muthe. Aya, nataka sasa kuna bishop ako nyuma yake kama msimamizi, ningependa usome hii na upresent. Certificate of entitlement. This is to certify that Bishop Samuel Muigai Damai, Muiga Damai of P.O. Box 78088 00507 Nairobi has been appointed by the above named church to do all duties of bishop as per the constitution in our churches in Kenya and elsewhere if need be as a bishop. Dated this day, Sunday, Saturday, 16th September, the year of our Lord Jesus, of our Lord 2023. It has been given under the leadership of Lucy J. Waigwa, Secretary General. Asante. Certificate of appreciation ningependa isi ifikishwe kwako na Reverend Mureithi as read as you present. Certificate of appreciation. This certificate is awarded to Bishop Samuel Ndamai In appreciation of your excelling sacrificial services, dedication, commitment, and support in voluntary services, as a bishop, through your spiritual inspiration to the churches and many people's lives have been touched and changed. May the Lord bless you richly with good health, strength, prosperity, as you continue serving him in the church and in the entire community. 1 Corinthians chapter 15, verse number 58. With thanks from Bishop Dr. J.J. Gitahi, QBE, Overseer General Priesthood Churches. Asante. Thank you. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũkua document icio ciothe kuonania wĩ mũtungatĩri mũndũ na thigari ũtukũ kana mũndũ ũkwenda kũmenya wĩũ ciothe tũcinyihĩtie tũgacithondeka in this small card that is portable and something that you can as well put in your pocket. This one does not require any reading, but it is good to know the content of it. Kuja, are you reverend? Thank you. You can just come and just read as it is and you present. A gift from the Holy Spirit Ministry, P.O. Box 78288 000507, Nairobi, Kenya. Okay, name Samuel Muigai Damai. Muigua Damai. ID number 13724600. Destination ni Bishop. Okay. This is to certify that Bishop Samuel Muigua Damai is a minister authorized to conduct all ministerial duties as per the office of a bishop in this church in Kenya and beyond. Authorized signature, Bishop Dr. GBE J, okay, QBE JJ Gitahi, Overseer General. Barikiweni. Yeah. Asante, Reverend. Good. That's how you present. Yeah. Amen. Asante. Amen. Asante. Asante. Thank you. Na niĩ rĩu nguga ũrĩa tũkugĩte na Martin. Mwathani erire Petũrũ. Ĩndĩ niĩ iga rĩa ũthamaki rĩrĩa rĩonirio Danieli e bũrũri-inĩ ũgeni na gwĩtwo ũtuĩke gĩthima gĩa kũnyuagwo nĩ athĩni heaga athĩni gĩa kũrĩa tondũ itonga nĩ ciarega ũgakenwo mũno mũno thĩkirithia thũme nĩmakagotha mwathani etha thũmbĩ cia thahabu ũgakenwo mũno mũno thĩkirithia thũme nĩmakagotha mwathani etha thũmbĩ cia thahabu akĩkorwo nĩ athĩni kana ciana cia ũthamaki makĩkarega gĩthima ona niĩ ndĩkamarega ũthingu tũkagaya ta Esaũ endetwo nĩ nĩarathimwo akĩendia cia irio rĩmwe na ithuĩ gũgakenwo mũno mũno thĩkirithia tũme nĩtwakagotha mwathani twĩna thũmbĩ cia thahabu. Now, Okoka Bishop, the newest bishop in the city, I want to declare. Na ũndũ wa hinya ũrĩa Mwathani ahete, na ũrĩa ahetwo nĩ thirikari ya Kenya, Wow. na ũrĩa ahetwo nĩ kanitha ciothe cia priesthood na mũngano ũrĩa ũnyitanagĩra na kanitha ũcio, Yes. na mabishopu mothe ma mũngano wa Yes. wa ũtungati, na mabishopu marĩa marĩ haha kũnjĩtĩkĩria, na kanitha wa gift of the, from the Holy Spirit kũnjĩtĩkĩria. Yes. Nĩ ndanyita mũthĩgi ũyũ Aha. na nda declare Yes. Bishop Samuel Muigua Damai, Aha. the bishop, the gift from the Holy Spirit Church. Mũtongoria. Amen. Again, andũ a kanitha wa Gift, ũyũ bishop wanyu. Ũyũ ũrĩa Ngai amũra amũrĩithagie rĩu. Amen. Na tondũ mĩthĩgi ndĩrũgamaga ĩrĩ, rĩu nĩ mũĩ kwagĩrĩirwo gũgĩkwo atĩa. Nĩguo. Mũthĩgi ũrĩa mwerũ nĩguo wĩ igũrũ, koguo we uko nyuma yangu na kitu ingine na farana hii Ondoka. Uondoke hapo. Askofu oye. Rĩu mũthĩgi ũrĩa nĩ ũĩ ũkũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Rĩu wakwa no wakoma rĩngĩ igana na yerĩ, rĩu niĩ no kũrĩkĩrĩria ũtungata ya kĩrĩa ngũmũreheire na kĩrĩa Ngai anjĩtĩire. Rĩrĩa ndĩroka thima itwohire nda ngĩkorwo nĩ niĩ ndĩho na mũgambo wa mũnabii ũkiuga nĩ ngatuĩka mũrĩithi na nĩ ngarĩithagia na nĩ ngamũraga athĩnjĩri, ndirĩ wĩra ũngĩ, ona ndirĩ wĩra ũngĩ ndigairie mũingĩ gũkũ thĩ mĩaka ĩngĩ thate, no wa kwamũra na gũthiĩ, kwamũra na gũthiĩ, kwamũra na gũthiĩ. Koguo arĩa mwĩ haha mũtarĩ akinyu level icio, mwĩnyihie, mũke tũkinyũkie makinya. Samikei apostle, kinyũkia hangĩ, mũndũ wetwo Mĩrũgĩ, kinyũkia hangĩ, Tito wa Bethi Thonga, tũthiĩ ũguo, tũthiĩ ũguo, tũthiĩ nginya tũtigĩrĩre atĩ Mount Kenya and Central of Africa, West Africa, Ghana yothe, East and West of South region of Sahara, East and West of Limpopo, guothe nĩ twa dominate. Ĩtiguo? So it's my joy today for having this friend, ũmwe witũ wa muungano ũrĩa tũracokanĩrĩria tungatĩri rĩu under one umbrella, tufanye kazi pamoja, na mimi ninashukuru. Ndioĩ bishop warũgame wasapotire kĩama kĩrĩkũ hĩndĩ ya siasa, no rĩu we mwena ũrĩa wathiĩ nĩ wa andũ othe a Kenya Kwanza, a Azimio. Wewe ni bishop wa wote na kufanya kazi na serikali iliyoko sasa na kuheshimu kama katiba iliyovyowekwa, kuhakikisha maundu maria thirikari irenda itura mangĩenda kũhũthĩra youth yaku, mangĩenda kĩama gĩa atumia, you provide them and you support the sitting government. Ĩtiguo? Thank you very much. Ũndũ ũrĩa ndigairie gwĩka, gũtirĩ mũthamaki ũthuragwo na ndagĩe gĩtĩ, na nĩkĩo tũregaga kwamũrĩra andũ irabu, tũkamamũrĩra nyũmba ya Ngai, tondũ wamũrĩrwo mũkawa kana stadium no ũte mbaũ, tondũ waigwo kũ, waikarĩrio kũ, watigwo rũriĩ, nĩkĩo ona andũ angĩ ta magũrũkĩire kĩwanja, na angĩ amũrĩrwo hoteli kuma hau agate mbaũ, ndũkamwaga rumu, no ti kwenda nĩ maguta kũrĩa mamũroririe no wabici yake kũu kũrĩa ĩrĩ. Rĩu rĩ, nĩ wega kũ-install mũndũ na wabici yake kũrĩa na ndũkone mũndũ tarĩ mahĩtia nĩ harĩa amũrĩirwo. Ũngĩamũrĩrwo hau nawe ndũkagwo ĩrio ĩyo, tondũ mũndũ ndagaga kũgucĩrĩrio nĩ kĩrĩa ĩ thĩiniĩ. Na rĩu haha rĩ, gĩtĩ kĩ haha kĩa mũbishopu. Tusimame sote. Hey, sprinkler. Tusimame sote walioketi kwa heshima. Asante. Ndarathima gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha gĩikaragĩrwo nĩ maguta maku. Ndakĩrathima nĩgetha gĩtuĩke gĩtĩ gĩa ũtongoria. Yes. Aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ndungata yaku Samuel. Aroeciragia, Yes. arotuithanagia na ũũgĩ, arothikagĩrĩria, Yes. aroaragĩrio nĩ roho waku mũtheru, arogĩaga na ũguũrio. Yes. Gĩtĩ gĩkĩ ti gĩa gwathana, nĩ gĩa gwathĩrwo, nĩ gĩa kwĩnyihĩria, nĩ gĩa gwĩciria ũrĩa ũgũthĩnja. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩa kwĩnyihia, Yes. nĩ gĩa gũthaitha Ngai, Yeah. na mũno mũno is a symbol of unity. Oh my God. Twarathima gĩtĩ kĩu, ona ndungata ĩrĩa ĩgũikara ho. Yes. Gĩtĩ gĩkĩ o rĩu kĩ haha, itanatwara mũndũ wa Ngai ikarĩre, tondũ ndikenda kũigua mbara kanitha ũyũ. Akorwo nĩ wendaga, hĩtũka rĩu ũkaũikarĩre. Ti bata wa mbara, twainũka anga nĩ ũratũra gakundi, anga ũrenda, anga ndaragĩrĩire, na nĩ tũkĩũririe ũcio. Angĩkorwo dada nĩ wĩ interest na gĩtĩ gĩkĩ, nĩ wendaga kũgarũra bishofu, ũka. Anga nĩ ndakithĩtie kĩahothetwo anga nũ, ũka. O rĩu twĩ haha. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũkũria, ona gũtirĩ mũndũ wĩna ipo one mwetigo ũyũ. Mũndũ ũrĩa amũndĩ rĩu no bishofu. Ũka. Agere kũ? Rĩa kerĩ, angĩkorwo ndũnoka, ndũkanaikarĩre na ndũkanoke. Amen. Onakorwo ndũrĩ kuo, ona Ona bishop angĩgakorwo atarĩ kuo gĩkĩ gĩtikĩhana kĩa ndereba. Ona ĩngĩihũra matatũ kĩa ndereba gĩtirĩ gĩaikare. Ikarĩrwo. Ona mũngĩihũra gĩkĩ gĩtarĩ kuo ti gĩtĩ gĩa gũthamia tĩtwarĩra mama ũrĩa. Ona mũremavu ona pregnantiasis. Aha. Ati mama ũrĩa mũritũ, ati MCA, ati MP, ati president, no. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa mũbishofu, nĩ gĩtĩ kĩa a father of the house. Hallelujah. Sawa sawa. Yes. Secretary General, unasikia hiyo? Na si kiti ya Madam Bishop hii, si ya bibi yake. Ati kwa hiyo mama no aikarire hau, hapana. Hii ni kiti ya bishop ambaye tumeanoint leo na ifanywe safi, inafunikwa wakati hayuko. Let it be there. It's an authority. It's a sign of there is authority. A fatherly authority. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, I do install him, the bishop of the gift from the Holy Spirit Church. Yes. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Wow. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Aikarĩte hau nĩ ndeherwo metha haha nĩgetha tuĩke narua ũndũ ũrĩa ũtigarĩte gwĩkwo. Ikarai thĩ for a minute. Aya, kigosho kidogo tu hapo. Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire. Ũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani ũkĩra. Nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ, thakame ĩgĩitĩka matĩo. Ĩngũthiaga mĩigua mĩreke, na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani ũkĩra. Tũkaina na Jesu twakinya igũrũ, na gĩkeno gĩkĩ gĩtagathira. Ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, no rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani ũkĩra. Oroiwĩirwo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda, na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani ũkĩra. Ingĩtũũra muoyo ona kana ngue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga. Gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, no rĩu nĩngũkwenda ũkĩra. Ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika, ona araika arĩa anene, ona gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega, na tũgakũgoca hingo ciothe. Mũtheru, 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani, ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ marĩa magĩrĩire, no makĩria nĩ tũgũkwĩhoka. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake, na tũiyũkie muoyo wake. Jesu mũhonokia. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha ĩno, no nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũiyũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrugui mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ moro maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩ bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ oro taguo. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake, na tũiyũkie muoyo wake. Jesu mũhonokia. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, nĩwe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku ekuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ, Nĩgetha atuĩke mũtũkũũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩĩruta rĩruta rĩmwe rĩake, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa rĩarĩ ithingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩa iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka. Ningĩ Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, na nĩcio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake ndathime. O ũrĩa we ũtukũ ũcio anyitirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hingo ciothe rĩrĩa mũkũririkana. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmane akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai, ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa yaneanirwo nĩ ũndũ wanyu, ona nĩ akĩrĩkanĩro kĩerũ yaitirwo nĩ ũndũ wa mehia manyu ona ma andũ aingĩ. Ĩndĩkagai ũguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũkũmĩnyuanĩra, nĩgetha mũkandirikana. Njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo, nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira. Kagaka rĩu ũrĩe nĩko gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, na ngoro yaku ũmũrĩage ũgĩcokagia ngatho. Ikarĩrĩrĩ nĩ Mwathani tũkũrĩa, ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana, mathĩkĩthĩ maremwo nĩ gũcienyenya. Ikarĩrĩ Mwathani ũka gwakwa, ikarĩrĩ reke twamũkĩre. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩ ya gũkũririkana atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo, ũnyuage ũkĩmũririkanaga na ũgĩage na ngatho. Mwĩthagathage twambĩrĩrie kũrĩrĩa, Ikarĩrĩ Mwathani ũka gwakwa, ikarĩrĩ reke twamũkĩre. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we weranĩire na ũkiuga na mahoya maitũ ona mahoya ma ngoro citũ, na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa mũrũguo tũgũgũthaitha ũtege matũ maku ũtũigue. Ithuĩ tũgũkũhoya na tũgagũthaitha hĩndĩ ĩno atĩ wĩtĩkĩre gũtũma ithuĩ twakwĩhoka, ona ningĩ tuone maũndũ marĩa twakũhoya o ta ũrĩa ũngĩenda gũtũhe, tũteithio mabata-inĩ maitũ, na ningĩ nĩgetha tuonanagie atĩ tũrĩ ũnene-inĩ waku na Jesu Kristo rĩu na